kwambararia muno we ni we Ngai na ni uturaga ta uria uturaga
na nitukenete muno ni undu wa gukorwo thiini wa nyumba-ini yaku. Riu ndahoya wamukire igongona ritu tugikugoca tugiguthathaia Ngai na tugikuhoya ona tukuigua kigo giaku. Ndahoya awa uthie na ithui utwitongorere tunyitana guoko gwaku muthamaki to ni tukwenda kuhotanirwo niwe thiini wa Kristo Jesu twahoya. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ndukiugukira ucio ngi umwire karibu thiini wa nyumba-ini ya Ngai na witikire tugoce mwire na witikire tugoce na witikire kugoca Ngai uri muoyo wega. Amen, amen. Mwathani arakumio wire ucio ngitikira kugoca Ngai we kugo ndugetikire kumboa ndarugo gekatia. Hallelujah. Shangwe na vigeregere enere baro inirwo efara na sira mekia karakaro mera kwa keiko nere baro inirwo efara na sira mekia karakaro mera kwa keiko kaito moinera oshawe garomo na tataye na linya igoro le mai kaito moinera
ari mweki wa maya gutire kirima gikugitagira hinya Bwana asifiwe we Emmanuel mweki wa maya gutire kirima gikugitira hinya we Emmanuel mweki wa maya gutire kirima gikugitira hinya we Tone Muthamaki ni wa tutindikagira tho citu na guoko gwake na kiara giake agatunengereria hotani na ni wega gukoranaga Ngai uyu bara tito bara ni ya Ngai na ni wega kumwitikagiria koya ithenya riake tondu hindi ciothe ya ithenya bara ciothe na hotana abararia moko maku na iguru na nigetha were Ngai ni kuri we baba ndoka ni kuri we muhaturi ndoka ni kuri we undu wagirira ndoka ni kuri we muhe hinya ni kuri we muhe mwihoko we ni we ndarathathaiya
Rekei tũthathaiye rĩtwa rĩa Ngai. Rĩtwa rĩake nĩ rĩega na nĩrĩnenerekĩrĩte marĩtwa mothe na twarĩta manene mekĩkaga. We Ngai witũ nĩatũũraga ta ũrĩa atũũraga. Hinya wothe nĩ wake, ũhoti wothe nĩ wa Ngai witũ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩmũgĩtĩra hinya. Rekei tũthathaiye Ngai ũyũ, rekei tũtambũre Ngai ũyũ. Ũyũ twamwĩta ũiguaga, ũyũ matũ make matirĩ njika, ũyũ mũrata wa hakuhĩ, ũyũ mũrĩithi ũtũrĩithagia kũndũ kwega kwĩ nyeki nduru, maĩ-inĩ marĩa marĩ na ũhurũko. Rekei tũthathaiye rĩtwa rĩake, rekei tũtambũre Ngai ũyũ, rekei twĩitũrũre tũtambũre mũthamaki. We nĩ mũthamaki wa athamaki, we nĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga, we ndombirwo, we nĩwe wombire na hinya wa kiugo gĩake atekũhũthĩra kĩndũ. Mũgambo wake nĩ mũiganu, oigaga nĩ kũgĩe na gũkagĩa, tondũ we wiki nĩwe Ngai, gũtirĩ ũndũ ũmũgĩtagĩra hinya. Rekei tũthathaiye Ngai ũyũ, rekei tũtambũre Ngai ũyũ. Tua moko maitũ na igũrũ, twoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe mũtheru, we nĩwe mũnene, we nĩwe tũbatairio nĩwe. Jesus, have your way. Jesus, have your way. He worship you. Habari ya tumoko makuna igoro. Ohigora kana ugakwira mwathani wa githemi ya umuthi. Nitwagutea Ngai, nitwaguthathaiya Jesu. Nitondu no wagireire. Gutire Ngai ungi uhana tawe. Wewe Ngai munene, wewe Ngai mutugi. Thengio baba tondu gutire ngi uhana tawe mwathani. Nitwagutea, nitwaguthathaiya Jesu. Nĩwega Ngai, nĩ tondũ we wĩ mwega. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ
Ushokagia mahoya maitu Riria twahoya Nyaiguaga Nagashokia Riria twahoya Nyaiguaga mahoya maitu Habari ya tumoko maku Umwele Ngai wenu weigua mahoya na ugacokia Rĩrĩa rĩothe twakuhoya Mwathani wenu weigua mahoya maitũ na ugacokia Mwathani Thengio tondũ wĩihũrĩte nĩ hinya wĩihũrĩte nĩ riri Mwathani nĩtwagũtĩĩa nĩtwagũthathaiya Ngai ndĩrenda tũhingũre kanua gaku wambararie ngoro yaku he Mwathani wĩra Mwathani nĩ kũrĩ Ngai weigua mahoya na agacokia nĩtwagũthathaiya Ngai nĩtwagũtĩĩa Mwathani gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe rĩrĩa rĩothe twagũkaĩra Mwathani nĩũtũiguaga Jesu na ũgacokia mahoya maitũ thengio Ngai witũ kwĩna Ngai matu-inĩ wĩiguaga mahoya kwĩna Ngai matu-inĩ ũcokagia mahoya maitũ rĩrĩa twahoya nĩaiguaga na agacokia rĩrĩa twahoya nĩaiguaga mahoya maitũ rĩrĩa twahoya Shokia ta mwaki Jesu wimwe hokeku wiguaga mahoya no gashokia ta mwaki Jesu wimwe hokeku
shokia tamwaki Jesu wimwe okeku wiguaga mahoya noga shokia tamwaki Jesu wimwe okeku wiguaga mahoya noga shokia tamwaki Jesu wimwe okeku wiguaga mahoya noga shokia tamwaki ina Jesu wimwe okeku. Inua sauti yako mbele za Bwana, umwambie Mungu hastahili, unafaa, umetukuka, umeinuliwa. Leo ni Sunday yetu ya kwanza ya mwezi wa 5. Jikabidhi mikononi mwa Bwana. Mwambie Mungu, it is a new month. It is the first Sunday. I pray in the name of the Lord. Lekei tuihoere. Ila Mwathani Jehova Ngai, Mwathani ni urehete mweri wa 5 na wina mubango kuri maundu urenda kunjikira, kuri irathimo urenda kuhe, tondu we niwe wambararite, we niwe Ngai ndugerekanagio, ndungiremwo, ndungithimirwo, munene waita. Our God and our Father, we come before you adoring your name, lifting you on high, kwa maana Bwana umetukuka na umeinuliwa. We niwe urithitie ruru rwaku Ngai, ugaturithia kuma Januari, mieri ĩna nĩ ĩthirĩte, na rĩu wiki ya mbere ya mweri wa 5, your hand has been there, your favor has been upon us. Mwathani nĩ ũtũrathimĩte na ũgatuĩka wega. Nĩ twagũthathaia Jehova, nĩ twagũtĩĩa Mũrungu, nĩ twakwambararia Ithe witũ, na we nĩwe tũkũgoca, we nĩwe tũgũtĩĩa, nĩwe tũgũkumia, na we nĩwe tũkwambararia tondũ wĩ Jehova. Rĩu Mwathani wĩ mũtheru, rĩu Mwathani wĩ mũtugi, nĩwe twambararia Ngai. Araika magĩgũthathaia, ithuĩ aya Ngai tũgĩgũthathaia, arĩa makũhoyaga na mana roho, ũkĩamũkĩra igongona rĩao, orona ithuĩ rĩamũkĩre. Mweri wa 5, we are happy, we are glad that Almighty God, you have fought our battles and you have favored us to this far. We nĩwe Ngai witũ, mwĩhoko witũ na kĩrĩgĩrĩro gitũ, we nĩwe ũteithio na nĩwe hinya na nĩwe mũtũrathimi. Mwathani nĩ twagũtĩĩa igũrũ. Mwathani ũrainamĩrĩrwo nĩ ũkumio wothe, ũrainamĩrĩrwo nĩ muoyo wothe. Mwathani ciũmbe iria irĩ muoyo na athuri 24 nĩwe mathathayagia, nĩwe mambararagia, na nĩwe matĩaga na makagoca. Nĩkĩo Mwathani tũiga, we nĩ wagĩrĩire. Mahoya maitũ no twambararirie kũrĩ we, tondũ we ndũrĩ mũigana wa hinya, ndũrĩ mũigana wa matukũ, na we Mwathani gũtirĩ ũtukũ kana mũthenya kũrĩ we. We nĩ ũhotaga maũndũ mothe, we nĩ wĩkaga maũndũ mothe, tondũ we nĩwe Ngai witũ. Our Father and our God, your children are here, they are waiting on you, Almighty. We look up to you in the new month, the month of May. We nĩwe twĩhokete na nĩwe twetereire, nĩwe twĩtĩkĩtie. We wanoka na ithuĩ January, ũgĩũka na ithuĩ February, ũgĩũka na ithuĩ March, ũgĩũka na ithuĩ April. You are the God with us in the month of May. Na ndiyo maana Mungu hatuna mwingine. We cannot confuse you with all the images that are the works of the hands of men. My God and my Father, you are our God and our Father. Worthy all our praise, worthy all the glory, worthy all of the acknowledgement. Kwa maana wewe ni Mungu, umetukuka, umeinuliwa, umeheshimika. Mungu wetu twakuinua, twakushukuru Bwana, na twakupa heshima zote, tondu ni utuiguĩrĩire tha. Thikũ icio ithatũ tũrehingĩte, Mwathani nĩwe ũtũthikĩrĩirie, nĩwe Mwathani twĩhororeire kũrĩ we, nĩwe twĩtĩte Ngai, nĩwe twetereire Baba. Kũrĩ na irema na tũtigaciona rĩngĩ, kũrĩ na mĩkuru na tũtikamĩona rĩngĩ, kũrĩ na nduma na tũtikamĩona rĩngĩ, kũrĩ mogwati maingĩ na tũtikamona rĩngĩ, tondũ Jehova, you are working our prayers, you are working on our prayers, you are working it out our lives in the name of the Lord. We nĩwe Jehova, we nĩwe Mwathani, na we nĩwe mwĩhoko. Mwathani nĩ twagũtĩĩa,
Tuibereine ya mwathani Ngai witu ni mutheru wapendwa. Mungu wetu ni mtakatifu, ndani yake hamuna dhambi. Sisi ni wenye dhambi, lakini kuna dawa ya dhambi. Dawa ya dhambi ni kuungama na kutubu dhambi zetu, ni kuhera tuheraga mbere ya Ngai, nake mwathani ni mwihokeku agaturekera. Somebody now open your mouth, confess your sins to the Lord, repent your sins to the Lord. Ila mwathani, I may have walked away from you, I may have shown you my back as I went in rebellion, as I encountered disobedience. My God and my Father, toiguirire tha Jehova, toiguirire tha Baba, ututherie na thakame ya Jesu mehia makumia ngoro, mehia makurega kuruta wira wa Ngai, mehia mothe majuku, mehia mothe motharia, mehia mothe Baba maria matumaga hekaru ya Ngai etukane, turekere thiini wa ritwa ria Jesu, turekere thiini wa ritwa ria Jesu, tutherie na thakame, tutherie na thakame. My Father and my God, forgive us in the name of the Lord, that every prayer any woman is making, it will come straight to you. Any prayer a man is making in our ministry, ati mahoya mashio Jehovah, hey my God, maroka kurewe. Every prayer that the young people are making, every prayer that our children who are with us today are making, Almighty, hear it today, Lord. My Father, my God, forgive us the sin that hinders our prayers in the name of the Lord. Mwathani toiguirira nigetho turathime, nigetho twike wega, nigetho tutungatire thiini wa ritwa ria Jesu. Cleanse us, Almighty. Theria kigongona giki Baba, theria kigongona giki Mwathani, nigetha Baba igongona riria turaruta ritikirike niwe Baba, rirathime ngoro nyingi, na Mwathani ucenjie miturire ya andu aingi, ona bururi na mabururi thiini wa ritwa ria Jesu. My God and my Father, may thy kingdom come and thy mercies be upon us, God. Thy compassions, thy forgiveness, let it happen in our lives. Let it happen in our lives. Thiini wa ritwa ria Jesu turekere Mwathani, tutherie Ngai mehia mothe maragwetwo nyumba ino, mehia mothe maragwetwo ni aria me online. Mwathani tuigue, uturekere, ututherie, ututhambie, twitikirike mbere-ini yaku Ngai, na nigetha ihakiri turitikirike niwe, mawira maitu marugame, thu citu ihotwo, mirimu itweherere, thina wehere. Mwathani utuhe undu ungi mweru, kiumbe kieru thiini wa Kristo, thiini wa ritwa ria Jesu. Our God and our Father, have mercy upon us, have mercy upon us in the name. Wapendwa, tukite tugakinya mweri mugwanja, mweri wa 5, na kurari na ikuo cia barabara-ini, kurari na ikuo cia nyumba, ona mai no mairite na magakua andu, gukagia na njuragano nyingi. But you are here by the faithfulness of God who preserves life. You have gone through so much. No Ngai ni atumite okinye haha, tungimuhe kigithiti tataiti ngatho tu, ikiugwa naria gigacoka gikahinga muturire-ini waku, ihoya wana hoya na gagucokeria. Somebody thank the Lord. Our children have been on a short holiday and the Lord has preserved them. The Lord has kept them safe. They will be reopening this week by the grace of God. Ila Mwathani ni thengio, ni gia kumahe, ni wega Mwathani, ni tha ciaku Jehova, ni thayo waku uria utukinyeirie. Gukoretwo na accidents, gukoretwo Baba na ikuo, ona tugatendi mathiko mamwe, na Jehova ithue turi o muoyo, ithue Baba ugatutigaria, ugatwitarathime, ugatwitaririkane, ugatwitarumbuie. Jehova ugaturathima na kirathimo gitari mahithori. My God, I thank you that I can see my brothers. I thank you that my sisters are here. My Jehovah, it has taken your hand to preserve their lives, to save them, my God. Almighty God, when we see our children, my Father, you have blessed us with our families. My God, we lift up your name. We bless the name of the Lord. We worship our Jehovah. Mwathani urathimite biashara citu, ukarathima mawira maria maitu. You have blessed every income. You have blessed our companies. You have blessed our families in a big way. Mungu, tuseme nini tukiwa mbele zako? Pokea sifa, heshima na utukufu. Asante kwa maana katika madhabahu haya umevunja ngome za mashetani, umeangusha madhabahu ya giza, umevunja Bwana minyororo, na Bwana umeinua wapendwa. My God and my Father, we bless you this morning. We acknowledge you this morning. We adore your name this morning. Kwa maana Bwana umetukuka, kwa maana Bwana umeinuliwa. Hakuna mwingine aliye kama wewe.
wewe, our Father and our gracious God, our Father and our Redeemer. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Almighty God and Almighty Father, I pray this morning that Almighty God, you may receive our praises, you may receive our worship. Mwathani amukira ugocia, amukira guteka, amukira kwambarara. Thank you nego toiga muoyo. Thank you nego temanjira kuria gutari. Thank you nego kogwa kuria gututongoretie. We celebrate our God, we acknowledge our God, and we say the month of May, it is by the hand of God we have come this far, our Father and our God. Niwega mwathani ni guturehe mweri wetano, na niwega Ngai ni guturugamiria maria mothe moru, ugatuhe tuwega waku, tugoka haha turi, ni twakwambararia na niwe twahe ngatho. Ngai wa iguru gutire ungitawe, Ngai wa iguru gutire ungitawe, Ngai wa iguru gutire ungitawe, Ngai wa iguru gutire ungitawe. We monene gutire ungitawe, Ngai wa iguru gutire ungitawe. Wagĩrĩire gutire ungitawe, Ngai wa iguru gutire ungitawe. Tuimbere-ini ya Mwathani. This is the month of reconnecting with the Lord, the month of reproduction. Na turaenda kwinyitithania na Mwathani, twineane kuri Mwathani, maundu maitu maikare na Ngai, tucokerere Mwathani. Maundu ni maingi matumaga mundu oime kwa Ngai, na ugakora riu ndwaragia na nduikaga na nduikaraga uria Ngai arenda. Maundu maingi ni mathiete kuraihu, no muthenya wa umuthi Mwathani ni arenda tumucokerere. Thiini wa thikũ ithatu iria turehingite, we were praying, God, reconnect us with yourself. We were praying, God, we want to reproduce, we want to be people who are known because we are in God, but there is that particular gap, a disconnection that has been happening, and today we are here to reconnect. Gwenda tuhoere maundu maiganona ma reconnection. Undu wa mbere ni tukwihoera ati Mwathani ni egutuhe hinya. God will give us the power. We are going to pray for personal power. Ati hinya wa Ngai ni urionekaga ukiflow muturire-ini witu, that the power of God will go through us. The power of God will be manifested in us. When you say this will not happen, the Lord will be doing his power to stop the powers of darkness. Maandiko matwiraga atiriri nigetha tuhoe namo thiini wa 2 Peter chapter 1 na verse 3. 2 Peter chapter 1 na verse 3. Maandiko makoiga riu ri hinya wa Ngai ni utuhete indo ciothe iria tubatairio nicio cia gutuhotithia guikara turi athingu kuna, na undu wa kumenya uria watwitire tunyitanire nake riri na wega wake. Hinya wa Ngai ni utuhete indo ciothe iria tubatairio nicio. Praise God, the power of God. Na niki gigitumaga bado tutangike na hinya wa Ngai nituhetwo. It is because there is disconnection. We want us guku no gukorwo gutire thitima na kwa neighbor kwina thitima. This is because we are not connected to it. Kana tutirihite. So gukorwo guku gwitu gutirekeka ciama tikuga Ngai ndari kuo, ekuo, na ithuĩ twina disconnection. And this is why the Lord is calling us back for connection, reconnection, reconnecting back. Maandiko matwiraga thiini wa Exodus
14 verse 14. Maandiko maroiga atiriri tukihoya hinya thiini wa muturire witu. Maandiko maroiga mwathani niwe ukumuruirira na inywe mutire na bata wa gwika undu ona uriku. Stand still, the Lord will fight for you. The power will flow through you. The Lord will do it. That is what we want to pray for, the activation of that power. Na maandiko magatwira thiini wa Exodus 15 Thama 15 verse 6 ikoiga atiriri maandiko magatwira guoko gwaku kwa urio kwa Jehova, guoko gwaku kwa urio we mwathani kwi hinya muno. Guoko kou gwaku kwa urio mwathani niguthuthangaga thu. Praise the name of the Lord. We want to pray for that personal prayer. You tell the Lord, Father, I pray for power. Somebody pray now before the Lord. Tell the Lord, Father, I reconnect with power. I reconnect that my prayers will be powerful. That there will be evidence that I am walking with you, Almighty. That there will be the flow of God within me in the name of the Lord. I shall rebuke the powers of darkness and they shall be paralyzed. They shall be destroyed in the mighty name of the Lord. Father, we pray for power even on this altar. I pray, Almighty, that every word released from here, it will do the meaning, the purpose of God in the lives of the dear ones. There will be the true peace. There will be the true grace of God. The breakthrough. Father, we reconnect with the power. We reconnect with the power. We reconnect with the power. That, Father, our faith will not be in vain, but there will be the flow of the power of God even in our lives. Even in our lives. In the mighty name of Jehovah God, our Father and our God. Mwathani turi connect na hinya waku nigetha kumenyekane turi ya Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Lord, we desire this reconnection. Number 2, apendwa, we want to reconnect our finances and our jobs, our livelihood with the Lord. That we will not operate outside, void of God. We shall function. Kama ni baraka, hakika ni baraka. Akoro igete wira, wira ucio guturio ni Ngai. No rirathimagwo ni Ngai. Na ngoma sitikahota kuhuruja. We want to pray that our finances are in the Lord. Ate ngoro citu Ngai aturathima itiroima kwa Ngai. Maandiko maroiga atiriri thiini wa Matthew 6:21. Maandiko makari uhoro wa indo na thiuthu tirarora indo muno, tukurora ngoro citu tucoke tuhoe indo. Maandiko makoiga ni undu kuria mithitho ya kuria muthitho wanyu uri nikuo ngoro cianyu onacio ikoragwo iri. Where your treasure is, there your heart will be also. Praise the name of the Lord. Ate biashara yaku iri koragwo ithiini wa Mwathani nigetha ngoro yaku ikorwo ithiini wa Mwathani. Maandiko magatwira maundu maria tutengagirira tutikaheneke nimo. Ecclesiastes 5 verse 10 igatwira atiriri koherethu ithano na muhari ucio wa 10. Mundu uria wendete mbeca ndaciganagia na uria wendete gutonga ndaiganagwo ni umithio uria onaga. Onaguo uguo no tuhu. Uguo rimwe tuturaga tuthiururukaga with emptiness. Ni urona mushara, ni biashara yaku ni irathukuma, but you are still empty within yourself, because within the premise of your finances and job, God who satisfies, God who gives fulfillment is not present to fulfill you in the blessing he is doing in your hands. Na kuo turenda twihoere atiriri Ngai ndirenda ni ukoragwo biashara ini ciakwa, bia yakwa e moko-ini makwa ni ndathime igeka kirathimo. Praise the name of the Lord. Na twahoera maundu maya, ngoma iria itumaga mbeca tuthukumite cinyuo njohi citikange, mbeca iria tuthukumite ciyo ni mikora, mbeca iria tuthukumite citikaga kuinvest igakorwo ni kura irora. Ngai atwehererie, tucoke twihoere Ngai atuhe kuma kuri we. Thiini wa Filipi 4:19, as we are connected by the grace of God, and I would pray that do not allow the comfort of your seat ati twike ni gukuhingisha. Ukihota kurugama uhote kwihoera maundu maya. It is a
time of connection and reconnection. Maandiko makoiga thĩinĩ wa Filipi 4:19 nake Ngai wakwa nĩ arĩ mũhingagĩria mabata manyu mothe kũringana na ũtonga wake mũingĩ ũrĩa tũheagwo na ũndũ wa Kristo Jesu umĩte kwĩ Ngai. Nake Ngai wakwa and my God shall meet all your needs according to his glorious riches in Christ Jesus. The source of finances and jobs and treasure and blessings and wealth is God himself. Hedugata ya Ngai yarĩ gĩtonga kĩnene mũno na nĩonire Ngai tondũ ngoro yake ndĩarĩ indo-inĩ na thutha ũcio Ngai nĩamũheire ona indo icio agĩcicokia rĩngĩ. Etagwo Job na twaragĩria gatwĩra atĩrĩ thĩinĩ wa Job 22 na verse 21. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Ayubu 22 verse 21, Ayubu wĩiguithanie na Ngai tiga kũmuona ta arĩ thũ, weka ũguo nĩ egũkũrathima. Praise the name of the Lord. He will make you prosperous. Prosperity comes from the Lord. Tweyohithania na Ngai. Rĩrĩa Ayubu ataragwo nĩ aratake, erirwo submit to God and be at peace with him. In this way, prosperity will come to you. Praise the name of the Lord. And later on, twĩragwo Ayubu indo cigĩũka maita maingĩ agĩcokererio kinya kĩrĩa kĩorĩte. O mũndũ nĩ athiĩ mbere-inĩ ya Ngai. Let's get before the Lord. It is the matter finances and jobs. It is the matter meeting our needs. It is the matter wealth and the next level in the name of Jehovah God, our Father and our God. We draw our wealth from you, O God. My Father, you have blessed us with the jobs. You have blessed us with companies. You have blessed us with investments, my God. Businesses, you have blessed us with them, my God. Now we reconnect our businesses with you. Mwathani biashara citu tisia kugoithia family citu, biashara citu tisia gutuma turathagwo ni mikora, biashara citu tisia gutuma tutule magotini. Our Father and our Redeemer, we reconnect our businesses. We reconnect our businesses with the Lord in the name of the Lord. Our jobs, Almighty God, we reconnect the managers, we reconnect the directors, we reconnect the CEOs, we reconnect our colleagues with you, Almighty, that when we step in there shall be the voice of God, there shall be the honor of the Lord who have placed me in that office, who have given me that rank in the name of the Lord. Mwathani twahoera biashara citu cia kurumagwo ni aganga narogi, biashara citu cia kurugamagio ni mahinya ma nduma. Our God and our Father, we reconnect our sources of wealth with you, Almighty. We reconnect. We mention them by names. My God, my Father, even the government that have hired some of us, my God, we reconnected with the Lord. My Father, we disconnected from any other connection and we reconnected with the Lord. In the mighty name of the Lord. In the mighty name of the Lord. Father, today we reconnect ourselves. We reconnect our businesses with the Lord in the mighty name of the Lord. Father, hear us today and reconnect us in the name of Jesus Christ. Hefatoriko ohoe oihorwo ni hinya. Ucoke uthukume na ugie indo. Ucoke ukorwo nduri na ũgima wa mwĩrĩ. Nguo icio igakĩhumbwo no. Gitanda kiu gigakomwo no. Thabarĩ icio cia holiday igathio no. We require reconnection of our health with the source of good health, who is our God. We are going to pray that sicknesses is not our portion. We are going to pray that chronic illnesses, if you tutirithiaga India na Ruraya na Europe guthie guthondekwo, if you turithiaga ku biashara, turithiaga ku kihunjio, turithiaga ku utungata, turithiaga ku holiday ni undu wa hinya wa Jehova. So we want to pray uria Johana twiraga thiini wa 3 John chapter 1 verse 2. Maandiko moigago thiini wa 3 John chapter 1 verse 2 yugago, murata wakwa ni ndirakuhoera ati maundu mothe makoragwo makwagĩrĩire na ukoragwo wina ũgima wa mwĩrĩ, amu nĩ njũĩ ati roho waku nĩ mwega. Johana kahoya kera murata wake, nguhoyagĩra ũkoragwo na ũgima wa mwĩrĩ. Ũgima wa mwĩrĩ umaga thĩinĩ wa Ngai, na maandĩko magatwĩra kanua-inĩ ka Musa thĩinĩ wa Deuteronomy chapter 7 verse 15, the Lord promises to deal and to handle with the diseases
diseases. Mandiko makoiga mwathani ni akamugitira kuma kwi ndwari ciothe na ndakamurehithĩria mĩrimũ mĩũru ta ĩrĩa muoĩ mwĩ Misiri, no rĩrĩ ni agatũma thũ cianyu igwatwo nĩyo. Mwathani ni akamugitira kuma kwi ndwari ciothe. The Lord will keep you free from every disease. He will not inflict on you the horrible diseases you knew in Egypt. Instead, they shall come to your enemies. Somebody now connect with the pure health, connect with the divine health, connect with the perfect health. It is in the Lord, in the name of the Lord. Mwathani ni twahoya ati mothamaki wa thamaki ithuĩ tũtirĩ candidate cia gũtambũragwo ati nĩ ũrĩa tũkomaga mathibitarĩ manene. Ngai wa kĩrĩkanĩro, I pray, Almighty God, that these diseases will not be on us. These sicknesses will not be on our children. We refuse in the name of the Lord. Tunakataa kukombaga thibitari na ciana citu. Ni turarega baba kurokagia irio thibitari, kurokaga raji thibitari. My God and my Redeemer, harapecia thibitari. Munene waita, heal us, Almighty God. Reconnect us with divine health. Reconnect us with total health that is from you, Almighty. My God and my Redeemer. Diabetes tuehererie, cancer tuehererie, arthritis tuehererie. My God, mĩrimũ ya thakame, depression, mĩtino ya barabara, mwathani tuehererie. Ngai wa kĩrĩkanĩro, mawonje tuehererie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Our God and our Redeemer. Ona ciana citũ ciacoka cukuru, tũtireterwo marĩ arwaru, tũtireterwo atĩ tũcamanie nao thibitari. My God, we speak the health, we speak the health even upon our children. When they go back to school, they shall be healthy, they shall excel, because nothing is taking away their time of studies. My God and my Redeemer, have your way, Almighty. Grant us the total health in the name of the Lord. Deliver us from the power of sickness in the mighty name of the Lord. Reconnect us in the month of May. Mwathani eheria bia cito thibitari-ini, eheria bia cito chemist-ini, eheria bia cito baba magongona-ini ma mĩrimũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Our God and our Father, we claim healing, we claim total health, we claim perfect divine health that is coming from the Lord. We reconnect, Almighty, that in this month, my God, we are healthy. In this year, we are healthy in the name of the Lord. Father, reconnect us for health. Na hatire fata tuhoe hinya wa mahoya, na tuheo mawĩra na mbeca, na tuheo ũgima wa mwĩrĩ, tucoke tukue tene. Ithuĩ turenda kuhoya long life, ati nĩ tukona ciana citu kiria tuthukumite nĩ tukona gikinya even nĩ kuria twĩriragĩria gũthiĩ iroto citu. Ngai nĩ egũtũiga tũgathiĩ, gũtirĩ mũndũ ũrakua before your time. We are claiming long life. Can we do it? Thĩinĩ wa Thaburi 91 verse 16 maandĩko ma Ngai magatwĩra ũhoro wa long life. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrĩ maheaga ũtũũro mũraya na ndĩmahonokagie. With a long life I will satisfy him and let him see my salvation. Nĩndĩ maheaga ũtũũro mũraya atĩ tũgũtũũra matukũ maingĩ. Na mũndungata ya Ngai ũgwĩtwo Moses agatwĩra thĩinĩ wa Deuteronomy 5:33 gũcokerithia Maathani 5:33 ũrĩa Ngai ageka nĩgetha tũtũũre matukũ maraya. Maandĩko makoiga tũũrai mwathĩkagĩra maathani macio mothe nĩgetha mũtũũre hĩndĩ ndaya na muonage maũndũ mega mwĩ bũrũri-inĩ ũcio mũkwĩgwatĩra ũtuĩke wanyu. Maandĩko mauga tũũrai mwathĩkagĩra maathani macio. Rĩrĩa tũconnect na Ngai twĩre Mwathani, ithuĩ tũtirathikwo mbere ya matukũ maitũ. Reke aciari tũrege atĩ nĩ tũgũthika ciana citũ. Somebody pray for long life from the giver of life, the ancient of days, the eternal God, from everlasting God to everlasting you are God. Now we reconnect. We are going to live longer. My Father, my God, utwiraga maandĩko-inĩ maku atĩ Musa akuire na mĩaka igana rĩa 20 na maitho make no monaga na atĩ no ahotaga gũthiĩ kinya nĩ ambatire kĩrĩma gĩa Sinai. My Father, my God, I pray for this package. I pray for long life. I refuse burials. I refuse funerals. My God, we are losing nobody. In the name of the Lord, we claim long life. We claim long life. This
sons and daughters, my God, my Father, they are hard workers. I pray they shall see the blessing of their sweat, and they are going all the way in the name of the Lord. My Father, my God, we refuse to fall at 20. We refuse to fall at 30. We refuse to fall at 40. We refuse to fall at 50. We refuse to fall at 60. We refuse to fall at 70. We refuse to fall at 80. We refuse to fall at 80. My God and my Father, satisfy us with a long life. Satisfy us with a long life. Mwadhani manyina ne mararera ciana ciao, maithe ne mararera ciana ciao, ciana citu ne yathoma na ne tukamona mareketie na mena family ciao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. I pray for long life, that we shall see the vision of voice of God coming to pass in the mighty name of the Lord. Father, we pray. There are nations we have not gone. There are people we have not reached. There are joys we have not enjoyed. My God and my Redeemer, long life, long life, long life. We reconnect, we reconnect, we reconnect, Jehovah God. These worshippers, they shall live longer to see the fruit of their labor on the altar. These givers, they shall live longer to see their giving rewarded. Our God and our Redeemer, we pray in the name of the Lord. We pray in the name of the Lord. We are not dying until we have reigned, until every word of God in our lives have come to pass in the mighty name of the Lord. Mwathani totirakua ithuĩ nĩ tũratũũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tũrahage mawĩko ma Ngai, our Father and our God. Long life is our portion in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Na nĩ ngwenda tũhoe tũkĩrĩ mũndũ ũngĩ ingĩtũũra mũtũũrĩre mũraya, no nĩ mũtũũrĩre wa ruo family-inĩ, nĩ mũtũũrĩre wa ruo gwĩ ciana ciakwa, kwĩ mũtumia wakwa kana kwĩ mũthuri waku. Maũndũ maya maritũ tũrenda ithuĩ tũhoe a family reconnected with God, a family that draws from the Lord, a family that prays together, staying together. We want to pray that our family, regardless whether you are single parent kana wena we couple, I pray ya kwamba you shall reconnect your marriage, you will reconnect your children, you will talk about your spouse before this God. Reconnecting thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Maandĩko matwĩraga ũũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalm 127 ũhoro wa ciana ici ciothe mũrona gũkũ. Kĩrĩa gĩtũmĩte tũmarehe gũkũ nĩ tondũ no twende magatuĩka ũguo tũramona nĩ andũ athaka mũno, nĩ ciana citũ tũrakena tũgĩcithomithia tũkĩmahe irio na tũgĩikara nao. We want even when they are grown ups magakorwo marĩ arathime, marĩ gĩkeno magĩtũinũkĩra. Maandĩko makoiga ũũ nĩguo mabatiĩ kũhana. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Psalm 127 verse 3, ciana nĩ kĩheo na nĩ kĩrathimo kuma kũrĩ Mwathani. Ĩni mũhari wa kana ũgatwĩra atĩ ciana icio rĩ harĩ ũndũ ihana, cirĩ kĩheo na irĩ kĩrathimo, harĩ ũndũ ihana. Kindly lift it up na usitoe tena. The Bible says in verse 4, ciana iria mũndũ aciaraga arĩ o mwĩthĩ ihana ta mĩguĩ mĩingĩ ĩnyitĩtwo na moko nĩ njamba ya ita. Ate mũndũ wĩna ciana ng'ima na ciena hinya ahana like an armed general, ahana a commandant, ahana mũndũ wĩna ũhoti, ena ũhoti nĩ ũndũ wa ciana. Verse 4, verse 5 ĩkoiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa thũ cingĩũka rĩ, your children will be your strength, they will fight your battles. The Bible says gũkena rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ na mĩguĩ mĩingĩ, ũrĩ na ciana nyingĩ ihana mĩguĩ ta ũguo, tondũ ndarĩ hingo akahotwo nĩ thũ ciake rĩrĩa rĩothe arĩkoragwo agĩcira nacio. Praise the name of the Lord. It is every parent desire that our children will be better and stronger and higher than we are. That they will become what we have never become. You know, they will be what God has purposed them to be. Praise the name of the Lord. We want to secure our families, reconnecting them. In fact, the Bible puts a challenge to the parents. And in fact, the Bible says that a person ambaye hata atatumika kwa kanisa, familia yake isimame. The Bible says this in 1 Timothy 3:4. You know, the standards of the family with God
God, they are very strict and high. The Bible says this in the book of 1 Timothy 3 verse 4. Murori wa maundu ma kanitha no muhaka akorwo ahotete kurora muciĩ wake wega na akahota gutuma ciana ciake imwathikagire itari na itheru. Praise the name of the Lord. The standard is so high. And so when you see your son in the future going to alcohol, when you imagine your daughter going astray, that should give you sleepless night. That should give you a stomach that cannot allow you to enjoy any sleep, because you must make it for them. Praise the name of the Lord. Situingie kwa maombi. The only one who can be able to nurture our children, the only one who can grant us the whole package of the gift of children is God. Connect your son with the Lord. Mention their names to the Lord. Connect your daughters with the Lord. Tell the Lord, Father, I mention the names of my daughters. I mention the name of my son. My God, I reconnect them. I reconnect them in the name of the Lord. Fill them, my God, with your spirit, my God. Take over my children, that in their mindset, their worldview is being programmed by you, is being informed of you. In the mighty name of the Lord. I pray, my God, my daughters and my son will never encounter drug traffickers. We will never encounter the immoral. We will never encounter the haters of God. My Father, my Lord, Illuminati, devil worshiper, and cultic worshiper. My God, my children, we will never plug into them. We will never buy into the ideologies. In the name of the Lord, I hide my family. I hide my family. I hide my family. In the Lord, in the name of the Lord, I reconnect them. I reconnect them with the Lord. I reconnect them with the Lord. In the name of Jehovah God. My Father, my God, my marriage, I reconnected. Somebody connect your marriage with the Lord. Reconnect it in the name of the Lord. In a form of disconnection, my God, I pray, flow the power of God. Let it flow in my marriage. Let it flow in my marriage. In the mighty name of the Lord. Baba naombea mke wangu. Hey, somebody pray for your husband in the name of the Lord. Hata wale wanapanga kuoa, pale mbele, the singles. Hey, pray that your marriage is connected. It is coming from the Lord. Your family will be made by God. Almighty God, Almighty Redeemer. Our families are working. Tunakatana na pombe. Johiria siadhokia family. Johiria idhoketie hiko. Netwashiokerera. They need wale tualia Jesu. They need wale tualia Jesu. On this day of reconnection, we declare total disconnection of our families from the powers of darkness, from the evil, from the powers of darkness. They need wale tualia Jesu. Maodo maria marito, maoge koyo, maodo maodoire. Mwadhani de tuaregana namo. As a family, hey, we are reconnected with God. We are reconnected with God. We refuse to subscribe to the ideologies of the culture that is against the word of God. In the mighty name of the Lord, our Father and our Redeemer, our children are saved. Our families are reconnected. Our families are reconnected. In the mighty name of the Lord, our Father and our God. That you are going to reconnect us because you are the gracious God. Tusimame mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo. As we do this sacrifice of reconnecting with the Lord, I want us to pray that spiritually we are reconnected with the Lord. That our minds will not be taken away by the devil captive. We will not have a confused mind. We will not be drawn to the desires of the world and the flesh and follow this and that. We pray that spiritually we are in the Lord. That the flow in us from the top of our head to the bottom of our feet is the flow of the power of God at work in our lives in the name of the Lord. Turenda kuhoya ihoya riri ati riu tugukorwo turi andu akiroho tondu Ngai ni roho na aragera thiini witu thiini wa ritwa ria Jesu. The battle we will fight, hey, listen to this, Ephesians 6 verse 12, nigetha tumenye tufatie gukorwo turi akiroho na turi thiini wa flesh hanini tu o container tugutukua. No content in us should be spiritual. The Bible says this, ni amututiroaga na andu no turaroa na monene na mahinya na athani aduma agukuthi
ona mbuto cia maroho moru makuria iguru. Our warfare is spiritual. It is not about any man. All men are the same. All women are the same. If you cut any human being, there will be the flow of blood. We are either dark skin or whatever. Height never matter, or hair or whatever. What is the very thing within us that determines our tomorrow is our spiritual status and information. What informs you? Na nikio maandiko maratwira ati tutiroaga bara na andu. Toroagana mahinya maria mathamakaga theinie wao. Whose agents are they? Who do they stand for? Murogi detagwo murogi ni undu wa ukorwo mudrume kana mutumia ni roho ria operataga naguo. Hinya ucio niguo turacounta tukera mwathani we are spiritual. Praise the name of the Lord. Ate ciana ciakwa ciathie cukuru ciathoma na mundu wa na mwana wa murogi, they cannot be vulnerable to the powers of those forces. Praise the name of the Lord, because we are putting a covering. Na maandiko magatwira riria tuoga kiugo-ini kia Ngai, kiugo kia Ngai gibatie gugucenjia. No kuri hindi ukaga uri omwihia no ugacoka uri omwihia, ugathoma kiugo kia Ngai na gitirakwariria. Kiugo kia Ngai kihana o thiini wa Hebrews 4 verse 12. Maandiko Ngai magatwira o thiini wa Hebrews 4:12, uhoro wa Ngai ukoragwo wi muoyo na ni urutaga wira na ni mugi gukira ruhiu rwa njora, utemaga urungireirie wega, ugakihota kugayania hikinya haria muoyo na roho inyitanire. How do you neha? No kahota kugayania marungo na maguta maria makoragwo thiini wa mahindi. Ningi ni uhotaga kumenya meririria na meciria ma ngoro. Praise the name of the Lord. Kiugo kia Ngai uhoe gioka gikagutonya tondu gibatie gukucokeria ciuria we nacio, gibatie gukurugamia wega nigetha uhotane. No ugikora uri kuri na kiugo na no uratukanirwo, you need the spiritual breakthrough. Na ndio turahoya reconnection for spiritual breakthrough. Nothing is happening because we have not been reconnected. We want now to reconnect in the name of the Lord. Nigetha Ngai oneke, Ngai egocithie na Ngai eteithie thiini wa muturire witu. Verse ile ndirathoma in that juncture ni thiini wa 2 Samuel chapter 5 and verses 20. Ni uhoro wa David ni akinyire handu ahetire Baal Perazim. Gwenda wathi kuhoya wire Ngai Baal Perazim. In my spiritual breakthrough, I pray for Baal Perazim. Ningeomba ati handu haha hatuike niho muturire-ini wakwa tondu haha hari undu Ngai ekaga. Kindly you can put it on and we read it. Then you are 2 Samuel 5:20. Maandiko maroiga atiriri, kwoguo Daudi agithie Baal Perazim akihotera, he defeated, akihotera Afilisti kuo, akiuga atiri, Mwathani aturikaneirie gatagati ga thu ciakwa ota muiyuro wa mai. Ni undu ucio handu hau hetagwo Baal Perazim. Ngai guturikaniria gatagati ga thu ciaku agakunengera uhotani. Praise the name of the Lord. Ohoe Ngai oke atuikanire rwimbo ruria rwake manine ngwicira ni mukutuhe rwimbo ruu ati atuikanagiria ndumaine agioka kundehera utheri.
Daudi niwe waigire ciugo ici. And David came to Baal Perazim, and David defeated them there, and he said, the Lord has burst through my enemies before me like a bursting flood. Therefore, the name of that place is called Baal Perazim, meaning the Lord has burst through my enemies before me like a bursting flood. Praise the name of the Lord. Roero gei hora neru naga banks ciaguo na andu magathererio riria sasumwa riria demu iria yetagwo ati no yana guku na ikuru yahurire yoragire andu aingi muno tondu mai mahura ndungihota kuma control ringi. Daudi aroiga Ngai ahurire ta kiguo thu ciakwa ndacinina. Praise the name of the Lord. Waikira thiini wa spiritual breakthrough, o Ngai ekohura, he will burst like flooding waters, and your enemies, not only will they be killed, they will be swept away. Praise the name of the Lord. Somebody enter into that prayer. Tell the Lord, Father, spiritual breakthrough is what I connect for. Is what I reconnect for. Nigoretwo ngiroa na andu nganoga mwathani tondu bara yakwa ti ya kurua na andu mena thama na thakame. Bara yakwa ni ya kurua na maroho na monene na mothamaki maria mathamakaga thiini wao. In the name of the Lord, we reconnect for breakthrough. We reconnect, my God and my Father. Basta, in the midst of our enemies, like the flooding waters. In the name of the Lord, Baal Perazima is our portion. In the name of the Lord, may the Lord break. May the Lord break in the midst of our enemies, because we are reconnected. The power of God, the flow of the power of God is now evident, and there is no enemy, there is no demon, there is no power that can overthrow, that can stop the power of Jehovah. My God and my Father, I pray for spiritual breakthrough. Twatagana kuhonwo gukahono, twatagana kirathimo gukarathimano, twatagana wega wa Ngai ukoneka thiini wa ritwa ria Jesu. We pray this afternoon, we pray this day, we pray on the first day of May that spiritual breakthrough is our portion thiini wa ritwa ria Jesu. Jehovah God, I pray for spiritual breakthrough. Kiugo giaku kiria tuiguite woigane kiugi nikigayanagia maundu. Let it work it out. Let your word work out. Let your word work out in our lives in the name of the Lord. Tuanetekia kiugo gia prosperity, yet prosperity never came. Now we reconnect. Now we reconnect. Tuanetekia kiugo gia kuhonania, yet healing have never manifested. We now reconnect. We now reconnect. That your word will come through. That your word will come through. That your word will happen. My Father, Bali Perazima, past, my God, like the flooding waters in the midst of our enemies, and overcome them for us, and overcome them for us in this year. When you have said it is greater achievement, it is greater achievement, we pray in the name of the Lord that nothing will hinder us, nothing will stop us, nothing will stop us. Our families will break through, our finances will break through, our personal prayer power will break through, our health will break through. My God and my Redeemer, we shall live alive for higher, greater achievement in the name of the Lord, our Father and our God. We pray. Mungu wetu, wewe usikiae maombi, Mwathani utuhe uria twerireirie. Ihoya riria turahoya umuthi ni ria reconnection. Mwathani kumenyekane turi ciana cia Ngai, kumenyekane atumia aya ni a Ngai, athuri aya ni a Ngai, anake aya ni a Ngai, iritu aya ni a Ngai, ciana ici citu ni cia Ngai. Mwathani, let it be known that our businesses are founded in the Lord, that our jobs are founded in the Lord, that our faith is founded in the Lord, that our tomorrow is in the Lord. We hallelujah our God, our Father and our Redeemer. Arise, Almighty God, and grant us the reconnection in the mighty name of the Lord. Bali Perazima, burst through in the name of the Lord. Any depression in our midst, any depressed person, burst through. Any infertility in our midst, burst through. In our families, burst through. In our economy, burst through. In our country, in the church, burst through. Almighty God, have your way, Redeemer, and do that which only you can do. In the name of the Lord, in the name of the Lord, in the name of the Lord. Father, we receive it. We receive it in the name
Jesus Christ. Ambokerai wego cio wa Ngai. Family cianyu ciambokere kunyitana na Ngai. Mawera manyu mambokere kunyitana na Ngai. Meciĩ yanyu wa ũgima wanyu wa mwĩrĩ, meciria manyu, ciana citũ, rũciũ rwitũ. We are reconnected. We are reconnected. We are reconnected with the Lord. Our Father and our God. Thank you, Jesus. Reconnect us Connect us, because you Lord. are gracious. Oh, yes, Lord. We are at that point where now we give our sacrifices to the Lord. A sacrifice of reconnection. Telling the Lord, Father, rĩrĩa rĩothe Mwathani atongoragia mbere ya Isiraeli, makinya handũ ha kĩrĩkanĩro nake, nĩ marũgamagia kĩririkania. Kĩrĩa kĩamaririkanagia atĩ Jorodani nĩ yagayũkanire, gĩkamaririkania nĩ magerete werũ-inĩ, gĩkamaririkanagia atĩ Ngai kũrĩ ũndũ aneka. Those are the sacrifices of today. When you say, harĩa Mwathani ndĩrariconnecteire nawe, I give this sacrifice as my offering after meeting with you. And I want us to do it right now. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũkĩworship na rwĩmbo rũu. Wĩkorwo no wende bahasha yaku ya kũruta igongona rĩa reconnection, connecting your sons, connecting your daughters, reconnecting your work, reconnecting yourself with the Lord. It is a month of reconnection for reproduction. Ashas nimegũtũhe bahasha icio. If you can lift up your hand wherever you are and you have your sacrifice, we had announced that on Sunday, and God will bless us. So I'm giving us 2 minutes and we'll be able to do that. Arĩa me online and already reconnect by the grace of God through your sacrifice. The number is already up there, the pay bill number 57116. How ya with the account to add reconnection na nabewe giona yono mehudire by the grace of God in the name of Jesus Christ. Kei turugame ithuothe na magũrũ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rumĩte mũthithũ wa ngoro thĩinĩ, ndirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũrehera, amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Ndatũũraga nduma-inĩ ũkĩnyonekera, kĩrehe ũtheri ngoro yakwa thĩinĩ, na niĩ rĩu nĩngũkenera ũtheri ũcio waku, amũkĩra igongona rĩa ngoro. Arĩa othe twĩna igongona ritũ rekei tũrĩrehe haha, rekei twambĩrĩrie kũrehe katika jina la Yesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, make your way here, bringing your sacrifice by the name of the Lord. Tandũrũme ya igongona nĩhonoke, warehe ũgaturia maru mbere ya Ngai in the name of Jesus. Katika jina la Yesu, make your way here in the interest of time. Nyone mweke mũciĩ ũcio wa igũrũ, kuona mũciari wakwa ndangĩetĩkĩrire kũndutĩra muoyo wa mwana ũngĩ. Wendo waku nĩ mũnene, ndũmenyeka ũrĩa ũtariĩ, amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Nĩngũkũinĩra rwĩmbo Baba, Baba ũkĩnjigue, rumĩte mũthithũ wa ngoro thĩinĩ, ndirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũ
rũmĩrĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Keitue moko maitũ na igũrũ warĩrie igongona rĩu waruta mbere ya Jehova. Arĩria Mwathani ũmwĩre gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ũrĩrute. Reconnect your family with the Lord. Ĩra Mwathani igongona rĩrĩ ndaruta nĩ ũndũ wa my son, ndaruta nĩ ũndũ wa my daughter, ndaruta nĩ ũndũ wa my wife, ndaruta nĩ ũndũ wa my husband, ndaruta nĩ ũndũ wa wĩra, ndaruta nĩ ũndũ wa project ndĩ nayo, ndaruta nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wakwa. Amwe aitũ ũtungata-inĩ wa Ngai nĩ tũcokete na thutha, and we want to reconnect. Now speak it in the name of the Lord. Mwathani ndahoya, Mwathani thikĩrĩria ihoya rĩrĩa ndungata ciaku marambararia, ihoya rĩrĩa maraneana kũrĩ we Ngai. As we reconnect today, as we reconnect today, Almighty God, Almighty Redeemer, reconnect us with yourself for reproduction. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, Jehovah God, arĩa maretia family ciao ciume njohi-inĩ cireconnect na Ngai. Mwathani nĩ ndahoya ndarĩria igongona rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. May they be reconciled to the Lord. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, ũrĩa ũrahoya nĩ ũndũ wa kĩhiko gĩake kũritũha, mũnene wa Isiraeli. Reconnect this family, reconnect this union, reconnect this marriage with yourself in the name of the Lord. Rĩrĩa wamanyitithanirie kwarĩ gĩkeno kĩnene. Reconnect them, my God, reconnect them, Almighty Jehovah God. Kũrĩ ciana irarutĩrwo igongona, reconnect them, my God, reconnect them, Almighty, reconnect them, Almighty. Kore kabuni cirarutĩrwo igongona, my God, reconnect them, Almighty, reconnect them, Jehovah. Kore biashara irarutĩrwo igongona, reconnect them, Almighty. Kore andũ mararuta igongona, wĩtĩkio wao gĩe na hinya, reconnect them, my God. Kore andũ marahoya Jehovah ngũrũ ciao, Mwathani kĩrĩgĩrĩro kĩoneki kĩao kĩhinge. I pray, reconnect them, my God. Their visions, let them be reconnected to the source in the name of the Lord. We Ngai ũgarũraga mũtũrĩre wa mũndũ, we Ngai ũcenjagia mũndũ, we Ngai ũcokanagĩrĩria mũndũ. I pray for reconnection, I pray for reconnection, I pray for reconnection with the Lord in the name of the Lord, in the name of the Lord. My Father, my God, as a family of God, our God, at the voice of God, we pray, my Lord, reconnect us with yourself, reconnect us with yourself. Igongona rĩrĩ Ngai tobesha twaruta, Mwathani togoka tuoka mbere kĩgongona-inĩ. Ngai wakwa, we mean it in the spirit, we mean it in the spirit, we mean it in the spirit. My God and my Father, reconnect us, Almighty, reconnect us, Jehovah, reconnect us, Holy One of Israel. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, reconnect us, O Lord, reconnect us, Almighty. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, kĩgongona gĩkĩ Baba ũgĩakĩte gĩtina-inĩ kĩa mahoya, Mwathani twakĩhoya rĩu kũgerera kwĩ mahoya, reconnect us, Almighty, kũgerera kũrĩ igongona rĩrĩa ndungata ciaku iraruta, ona niĩ ndĩho. Reconnect us, my God, reconnect us, my Lord, with yourself in the name of the Lord. Mwathani tũiguĩre tha, Jehova tũririkane, tũrũmbũiye Ngai, tũririkane mwene hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, ngoma iria ituonagia hatirĩ ũndũ tweka, na maroho marĩa marekagĩrĩrio kuma thĩ ĩyo ya ngoma, nigetha tuone ihoya rĩtinaruta wĩra. We cancel their missions. We render them powerless in our lives. My God, we rise against those weapons and those tongues that address us falsely. My Redeemer, my God, Mwathani tũrũgamĩrie nĩmĩ icio, ndũkareke tũrwo nĩ hinya. Convince our minds and our hearts that, oh God, we have reconnected. We have reconnected our marriage. We have reconnected our family. We have reconnected our health. We have reconnected our work. We have reconnected our faith. We have reconnected everything about us today and tomorrow forevermore. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, Jehovah God, help us, Lord. May your power now flow in us, oh God. Let it be known that the men who reconnected are in the Lord. The women who reconnected are in the Lord. Tondũ nĩwe Ngai witũ na nĩwe mwĩhoko. Mwathani igongona rĩrĩ twaruta rĩamũkĩre mbere-inĩ yaku. Mĩario na mahoya marĩa mothe mahoyo manyitithanĩtio na igongona rĩrĩ, let it be symbolic even before you, Lord, a reminder and a memorial that, God, we prayed and desired to be reconnected. And now as we serve
as we live our lives, we are living a full life because we shall have the abundant life from the source. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Rathima ndungata ici Ngai na mũndũ ona ũrĩkũ ndakanaconoke na ndakanaririkane mũthenya ũyũ aiguĩte gũtekĩkĩte ũndũ. We Ngai ũrĩa twĩhokete tondũ nĩtwareganire na mapepo, tũkĩregana na mahinya ma mathabahu ma ngoma, tũkĩregana na practice tari cia Ngai. Ithuĩ tũkĩhoka Ngai ũrĩa wa ma, Ngai wa Iburahĩmu, Isaka na Jakubu, Ngai wa Jesu Kristo. Mwathani wĩ muoyo wĩyonanie. Twagũthaitha na twakũhoya ndũkareke tũcoke na tũcokere o harĩa tũtũraga. Rĩu Mwathani tũtware mbere, because greater achievement is our portion. Our marriages will greatly achieve. Our businesses will greatly achieve. Our health will be greatly achieved. My Father, Mwathani tũrathimĩre tondũ nĩguo twĩrirĩirie. Twakũhoya ũguo twĩtĩkĩtie Ngai atĩ nĩ wamũkĩra igongona ritũ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twĩtĩkia. Amen, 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 amen. Rekei tũrũgame ithuothe mbere-inĩ ya Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani. Na ngwenda ũigĩrĩre guoko gwaku mũtwe-inĩ waku. Ũrũgamĩte ũguo ũigĩrĩre guoko gwaku mũtwe-inĩ waku. Wĩre Mwathani, I reconnect with you. And I pray that in the name of Jesus, ati Mwathani mahoya makwa ti matũhũ, ati Mwathani nĩ ũkũrekereria kĩrathimo gĩakwa, and my life will not be the same again in the name of Jesus Christ. Wĩigĩrĩre guoko wĩrathĩre. Na ĩkorwo wĩ mũciari wĩhutie nda yaku, wĩre Mwathani maciara ma nda yakwa, ciana ciakwa na ũrĩa wothe wĩtanĩtio na niĩ, ndahoya a reconnection thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Aria njohi ndĩgũkuo na ũmwe wa gwaku, aria njera ndĩkuoha ona ũmwe wa gwaku, aria mbĩrĩra ndĩroya ona ũmwe wa gwaku. Ĩra Mwathani Jehova, I reconnect with life, I reconnect with health, I reconnect with abundance, I reconnect with victory, I reconnect and I reconnect and I reconnect. May the Lord move in the name of the Lord. Father, we pray and we confess it that we belong to you, Almighty God. Mwathani twakũhoya ũrĩa maguta maya monanagia uwepo waku Jehova, twagũthaitha makĩnyũrũrũka, hinya waku nyũrũrũke ũtũconnect thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twakĩhoya Mwathani mahoya mothe twahoya ũkĩmaigue no tũhingĩrie rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Mũriũ na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Let us celebrate our God in the name of Jesus Christ. We are all connected, hallelujah, and reconnected. Na twakĩhoya tũkiugaga Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ rũciaro rũtagwĩtigana, ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra matwĩhagia, na ndũgatũre magerio-inĩ no gũtũnokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Let's celebrate our God once again in the name of Jesus Christ. Amen. Karibuni our worshipers. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, wewe Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo, nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, wewe Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo, nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca. Tondũ nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai, ndũinainagio nĩ maũndũ, kana
twekanageria ndumaine ndioka kundereo nĩnjũĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kanoka guoyohio ũtwĩkanagia ndumaine ndioka kundereo. Hallelujah. Let us appreciate our God. Amen. Ogwo nĩguo Ngai witũ atariĩ. We ndonaga nduma na ndonaga kĩrĩma. Mwathani arokumio. Ngai amũrathime mũno. Nay, excellent Kaniki, the bad. You're doing a good job. Let us appreciate them in Jesus' name. Appreciate the worshippers as they sit and you look wow. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Na gĩtĩo kĩnene ngũmwĩhoya mũikare thĩ. Na Mwathani aromũrathima nĩ tondũ wa wĩheani wanyu. Ngai witũ ndahũthagĩra andũ no nĩ amarĩhaga. Tungata Mwathani tondũ guo nĩguo njũĩ. Mwathani akumio. Kahinda gaka ũguo ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Sunday school. Na mũthenya wa Sunday no wega kũririkania yuthi nĩ mũthenya wanyu. Koguo nĩ ngũmwĩhoya inyuothe mũikare thĩ. Na nĩgetha gĩkero gĩkĩ kana kameme gaka kũnengera teacher Gĩkonyo. Na koguo nĩ ngwenda to appreciate teacher Gĩkonyo agĩũka. Children, appreciate your teacher. Amen, amen. Karibu teacher. Woo! Karibu teacher Gĩkonyo and leaders. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. We mukenu. Are you blessed? Twina ngatho kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ arĩkĩtie gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa ciana. Nĩ ciana cia magegania na ihinda rĩrĩ nĩ ngũoya kanya gaka to welcome our hope class, mena the angel class, mena arimũ wao. Nĩ ciana cia magegania na nĩ ngũmũria na gĩtĩo to ma appreciate magĩũka kũrehe igongona rĩao. Karibuni. Karibuni sana. Tuma appreciate ginya makinya haha. Thank you. My name is David Kiarie. In front of you is Angel Class and Hope Class, ready to present a song and a memory verse. God bless you. James 4 verse 10, it says, humble yourself before the Lord, and He will lift you up. Friend to have is Jesus. The best friend to have is Jesus. When I call, He hears my voice. When I fall, He lifts me up. Oh, the best friend to have is Jesus. Morata mwegane Jesu. Morata mwegane Jesu. Igekwa takajigwa, igekwa akajoya. Morata mwegane Jesu. Toma appreciate wega. Na rĩo ihinda rĩrĩ nĩ ngweta ciana cia magegania mũno
the love class matongoretio ni alimu wao teacher Tracy. Karibuni sana. Toma appreciate wega. Thank you. Praise the Lord. God is good. And all the time. Now I want to hear you say it louder. God is good. And all the time. So praise God, church. We have a song, Yesu Astahili. If you know it, just sing along with us, okay? So, 1, 2, 3, go. Yesu. Again. Yesu. Haya, verse 1. Go. Yes. Go back to the chorus. Again. Eka toma appreciate magaikara thi. You may have your seat there. Toma appreciate wega magaikara thi. Great. Great. Namo mahinda maya nĩ majamba citũ cigwĩtwo the Eagle class kana the teenagers, na gĩtĩo kĩnene ngũmũria tũma appreciate magĩũka. Kũinĩra Ngai wao. Amen. So karibuni sana. Matongoretio nĩ mwalimu wao teacher Faith. Appreciate wega. Asante. You can move the highest mountains, cross the great. If you
mountains, cross the greatest oceans, walk across the water, You feel defeated, falling on your knees and looking up for some hope tonight. You try to stand up, but you throw your hands up like you no longer have the strength to fight. 'Cause you've seen too many sunsets, too many days ending in the darkest night. But on your own, you never know, never know. If you believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water, Believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water. If you believe. They say that all you need is faith, but it's almost like you lost your way. Took a few wrong turns, took a few breaks, falling behind now looking for grace. 'Cause you need someone to lift you up, yeah, make right all the things you've done. 'Cause on your own you'll never know, never know. If you believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water, Believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water. If you believe, you can do anything, you can do anything, you can do anything if you believe. If you believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water, Believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water. If you believe, You're blessed. Eke toma appreciate rege maikara thi. Thank you. Na magatigathi konana muno teacher Faith. They'll be back for the prayers. Mwathani agoshwo. Na rĩu ihinda rĩrĩ nĩ nguoya ku welcome the online church. Those who are watching us through the YouTube na Facebook, you're very much appreciated. Kũnyitana hamwe na ithuĩ gũkũ nĩ kũrĩa mũgambo wa Ngai wĩgwĩkaga na tũkawathĩkĩra na nĩkĩo twĩ haha. Mwathani agoshwo. Bwana Yesu asifiwe. Ndina gĩkeno kwĩ Ngai, marĩtwa njĩtagwo Samuel Gĩkonyo na ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia, and I'm blessed with one wife and by the grace of God. So tũrathime na mũirĩtu ũgwĩtwo Joy. Praise. Mama, you can just wave to the congregation. Yes. Glory to God. Ciana icio ciarĩkia gũkũinĩra Ngai rwĩmbo haha, maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 127 atĩ ciana nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na nĩ ta mĩguĩ ĩguoko-inĩ kwa njamba. Ndikana muona mĩguĩ ĩrĩa yuma haha, na maandĩko magathi na mbere magĩtwĩraga atĩrĩrĩ, gũkena nĩ mũndũ ũrĩa wĩna mĩguĩ mĩingĩ, atĩ ona thũ ciĩ kũrĩa mũromo-inĩ citingĩka atĩa, citingĩmũhota. Ĩthĩ tiguo? Ndiũ wĩna mĩguĩ ĩigana, ithuĩ no tũkĩte, Mwathani ũrathiĩ na mbere agĩtwĩkaga wega. Nĩ wega gũkorwo ũkĩmenya mũguĩ waku, nĩ ũrathiĩ ũkĩũshapaga wega, na nĩkĩo tũkaga nao thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ndĩ mwarimũ na ndĩ mũciari, rĩrĩa tuoka nyũmba-inĩ ya Ngai na wĩna mwana ũkinyĩte gũka thĩinĩ wa Sunday school, ngũhoya na gĩtĩo kĩnene mũno mũrehage kĩrathi-inĩ, oka nake ũkamũtiga kũrĩa church school, either hope class kana teenager kana thĩinĩ wa love class, na gĩtĩo kĩnene tondũ mwana ũcio hetwo nĩ Ngai nĩ mũguĩ. Ĩthĩ ti mũguĩ? Rĩu no nginyagia nawe worship, na worship nĩ kũmuonia nyũmba-inĩ ya Ngai, kũmuonia kũhoya nĩgetha tũgatuĩka a gũthiĩra we wengĩ. Ĩthĩ ti mwaka witũ wa greater achievement, na ĩno korona ĩtuĩke achievement nene. Okorwo wĩna mwana hau ũkamũreha thĩinĩ wa kĩrathi tũgatungata hamwe nake. Praise God. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo, ũgĩkorwo wĩ hau na Ngai nĩ atungatagĩra andũ na itungata tofauti. Twĩna ciana nyingĩ mũno, no twĩna ũnyihũku wa arimũ.
agĩkorwo wĩ hau thĩinĩ waku Ngai nĩ ekĩrĩte mũrigo wa gũtungata na ciana, you are very much welcome. Ka through Pastor Kinyanjui and Pastor Leah nĩ megũkũdirect irathi-inĩ citũ o ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Mwathani. Praise God. Na tondũ this ministry nĩguo tũrĩ 5 years na maandĩko magatwĩra atĩ ũrĩa wĩciarire ciana ciake rĩrĩa mũnini nĩ mĩguĩ mĩingĩ egĩagĩra. Twĩna ciana nyingĩ na tũratarajia ciana nyingĩ, so nĩ wega wĩrutĩre ũke tũtungate hamwe tondũ Ngai he's a rewarder arĩa mamũtungatagĩra. Praise God. Praise God. So ndĩna gĩkeno kĩnene mũno na kũheo kanya kau twĩta arimũ na ciana citũ. So na gĩtĩo kĩnene nĩ ngũmũria to appreciate our mom and our pastor Leah Kinyanjui as she comes in the house of the Lord. And together to welcome our senior pastor. Karibu sana mom. Thank you so much, Mr. Kikuyu. Ndete kugeithia ndo yaku uguo. Amen. God bless you. Good job. Reke itomu appreciate. Teacher Gikonyo, Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kwanyu mũgĩtungata ciana ici citũ. Ndĩmwĩraga wĩra ũyũ nĩ Ngai ũhotaga kũũrĩha. Mũndũ arutaga ũterĩgĩrĩire kwĩrwo thengio nĩ mũndũ, no Ngai witũ nĩ onaga. Ndũrĩte ndĩ mwarimũ wa Sunday school, ũragĩndĩrĩa mwarimũ wa Sunday school na nĩ wĩra mũndũ akenagĩra. Mwathani akumio. Na rĩrĩa nguona ciana cikĩnjĩta teacher Leah kana ikĩndwara handũ ona ikĩni appreciate na ikĩ acknowledge, I really feel so good. Ndamona tu marũgamĩte nyũmba-inĩ ya Ngai na makiugaga Jesũ nĩ Mwathani. That is the joy of a Sunday school teacher. Na nĩ joy ũguo nĩguo arimũ mekaga makĩrutanĩria nginya gwĩbanga mũno nĩgetha mone ciana citũ nĩ ciaheka kiugo kĩa Ngai na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngai witũ aromũrathima arimũ nĩ tondũ wa wĩheani wanyu na ngĩathi na mbere na kũmũkinyĩria wega wake na kĩrathimo gĩake. Bwana asifiwe. Kanitha inyuothe nĩ ngũkĩmũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrĩega. Mwathani arokumio. Mũtikĩngeithio nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe. Amen. Ngoro yakwa nĩ njega. Kristo nĩ andeithĩtie na akanyenda na ngamũgoca nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha na kũhonokia na kũhanda gwake. Mwathani akumio. Na torĩa akoretwo agĩtwarĩria nĩ wega gwĩtĩkĩra kũreconnectwo back to God. Na rĩrĩa mũndũ atuĩka reconnected, always you desire gũikara thĩinĩ wa Ngai. Gĩoya Ngai gĩaikara thĩinĩ waku na ũgaciara maciaro marĩa maringaine na kwĩrira. Mwathani akumio. Na tondũ Ngai nĩ ekaga nĩ egwĩka ũguo mĩtũrĩre-inĩ itũ, tondũ ũguo nĩguo twĩrirĩirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani akumio. Tũtanaigua kiugo kĩa Ngai ciana citũ gĩkorwo gĩcoka cukuru from next week, na kwoguo nĩ ngũmoria othe ciana ciothe mwĩtĩkĩre gũka haha ũguo mbere, mũnĩjoina haha ũguo mbere, na nĩgetha tũhoerwo nĩ our senior pastor atũrathime, atũhe kĩrathimo gĩa tamu ĩno tũraingĩra, na nĩ njũĩ ũrĩa Ngai akoretwo akĩmũgitĩra. No ekũmũgitĩra ona rĩu mũgĩthiĩ to the next term kuma next week rũcio Ngai amwĩtongorerie. Na koguo ciana ciothe ĩtĩkĩrai gũka hamwe na arimũ, all the children ĩtĩkĩrai gũka hamwe na arimũ anyu kwĩrĩrai haha ũguo, na nĩgetha tũhoerwo kĩrathimo tũgĩcoka cukuru. Koguo nĩ ngũria our pastor atũhoere, ahoere ciana ici na Ngai witũ nĩ egũtũrathima ithuothe. Ciana rekei tũkwĩrĩria gũkũ ũguo, kwĩ maraikara kũu ũguo nja, kũu ũguo kona-inĩ, ĩtĩkĩrai inyuothe gũkwĩrĩria haha ũguo, na nĩ mũĩ nĩ tũturagia maru, koguo mwĩtĩkĩre gũka haha ũguo, na nĩgetha tũturie maru. Na akorwo wĩ mũciari wena no ũhote gũka na mwana waku, ĩtĩkĩra gwĩka ũguo. Karibuni sana. Na walimu wetu kwa kazi njema ambao mmefanya. So aliothe me hau he teacher Maina mere moke na haha uguo kindly. Bill, karibia hapa. Kujeni. Songeni tu hapa. Nigetha tuiganire tutigakorwo twina hau thutha. Kujeni. Ukai haha muri. Ukai ningumugeithia. Niyo ningumuofa. Geithi ukai haha mukigeithagia. Kube uko area. Good. Okay, Masi. Okay, kinya. Mundu wothe okay. Mambo. Umedansi vizuri sana. Seriously, like serious. Thank you very much. Ni undu wa arimũ gũtũrutĩra ciana. Mr. Maina. Praise the Lord. Yes, Mr. Maina is a son of, where is Kamau?
Kamau ndari guku na ni ingia kimuonania. Yes, Mr. Kamau. Mr. Kamau ni aria mararutite igongona mena Mr. Muturi. Ni mwanake waku ndironania. Rugamo ha ukurugamite tigana na Muturi. Muturi ndari na mwanake haha niwe wina mwanake. Mr. Kamau mwanake wake niwe una ni mwalimu wa Sunday school. Kweguo koguo Mr. Maina. So we really appreciate God. Ni undu wa gukorwo ithe na mwana magitungata githiti kiama. It is so amazing. Na ni joyo na ithu aciari aria tugiririria one day we will identify with our sons and daughters in good places like here, isn't it? Methini wa mwathani na maria rathime. Kwa hivyo watoto wetu tunawapenda na ndio maana tunawapatia nafasi every mwezi. You remember we usually pray for you at the beginning of the month. Na pia muna present currently mutakuwa mukipresent once in a month. Na wakati munafunga shule tunafanya DVBS. Hatukuweza kufanya this time because the period was so short. It was 2 weeks, isn't it? And you needed to be at home to eat, isn't it? And also to rest. And then you get to a second term. And I know you are happy. And we are grateful that you have had a great time. And now we want to bless you as you go back to school. Ili muende mutie bidii. Na mukienda shule, don't think about us. Sisi ni watu wazima. Tuko sawa? Don't think about your parent, your dad or your mom, how they are big people. They will take care of themselves. Wewe usome. Kile anahitaji ni your report form. Ukimaliza the second term. Are we together? Kama una care about your parent, work hard and show your father or your mother a good performance in school. That is all we ask you for. Are we together? Sasa mkienda huko shule msituombee sana. Nyinyi mujiombee. Tuko sawa? Maombi yenu ikuwe one way. Mujiombee shule. Muombe Mungu awabariki, awawezeshe kusoma, msishikwe na magonjwa na mambo kama hayo. Mtie bidii kabisa. Mtu ambaye amesoma anakuwa na maisha mazuri. Okay? So make sure you study hard na Mungu atawawezesha. Nasi tukiwa huku we promise you we will be missing you and praying for you. So we are covering you. I know our parents once in a while wale wako boarding. Wangapi wako boarding? Inua vizuri hivi. Wow, thank you so much. So when you go there, hatuna stress zenu. Just concentrate with yourselves there. Work hard with your books and the teachers. Sisi tutawaombea. How many are in high school? Wale wako katika shule ya upili. Amazing. Thank you so much. How many are in the university? Pengine uko college ama uko university. Do we have? Yes, let's appreciate her. Thank you so much. What are you doing? Yeah? Steve, si usikie hiyo uniambie. Amesema nini? Yeah? Mwalimu Maina? Nothing. Kwa hivyo maombi yako ni tugojeke ututibu ama? And so we have a clinical officer pale. Sam, si usalimiane hivi. Very soon Sam will be inviting us for graduation this year. Let's appreciate Sam. Already tuko na daktari miongoni mwetu. And so you can see we have a clinical officer. So hata wewe utapasu na utafikia, isn't it? So work hard. Na si nyinyi mumeona hii kanisa ina producing madaktari. Kuchoma makaa si vibaya, but that is part of the illegal business of deforestation in this country. Kwa hivyo msikuje kututafutia makaa, tushaingia kwa gas na tunafanya na stima na solar. Are we together? So work hard, mpate shule mambo mazuri ya kusomea. We will be proud of you. All right? Msisome ati muje kwa kibada. Wacheni wazazi wauze kwa kibada. Wao walichagua hapo kibada. Lakini wanataka nyinyi musiwe vibada. Are we together? Ndio maana wanawaka hard hapo kwa kibada, upate fees, upate whatever, so that maybe one day you also lift and raise their lives. Are we together? How many would want to see their parents driving a good car? How many would want to see their parents going for a holiday in Seychelles? All right. How many would want to take their
parent for a good lunch like pizza, KFC, lakini si mahindi choma. So hiyo yote inatoka kwa masomo. So make sure you work hard with your books, follow the teacher, do your homework na utie bidii. Sawa sawa? Na Mungu atawabariki na atawatendea. Hello my friend. Mambo. Jana uliletewa salamu na mama? Akuleta. Teacher Faith nilikutuma salamu kwa my friend, anasema hukufikisha. Sasa utaomba msamaha baadaye. So thank you so much. Kama unaweza piga magoti mahali ulipo. Today is the children's service, so we are taking all the time with you. Na tunaomba na nyinyi. Na wazazi, ningependa tuinue mikono yetu mbele za Mungu ili tubarikishe hawa watoto wetu katika jina la Yesu Kristo. Na tuombe, tunaomba wazazi tufungue midomo yetu, tunene baraka juu ya watoto wetu wanaporudi shule. Mungu aenende mbele yao, hata wakikutana na walimu wawapende na wafunze vizuri na wasiabukizwe mambo ambayo ni ya kipepo, mambo ambayo sio ya masomo. Our Father and our God, tunaombea watoto hawa wetu ya kwamba Mungu vile umewahifadhi kwa hii likizo na muhula uliopita, hata sasa Bwana wanapoingia muhula wa pili, Mungu wetu naenenda mbele yao, unawabariki afya, amani na neema inawatosha. They will not miss any of their lessons or classes kwa sababu Bwana u pamoja na wao. We pray in the name of the Lord that they will be so competent and excellent as they do their studies in the name of the Lord my God. Any exam that they will be doing, we pray for them in the name of the Lord that their report cards will reflect excellence, will reflect, oh God, hard work, and they are blessed in the name of the Lord. Mungu wetu, tunakatana na kuwa homesick wale wako katika shule ya bweni, na Mungu tunaombea watoto wetu wamebarikiwa na wamehifadhika ndani ya Kristo. Tunakatana ya kwamba wanaweza ingizwa katika masomo na itikadi za mapepo. My God, we secure our children in the name of the Lord. They are founded in Jesus and they will live and thrive in Christ all their lives. Oh God, you have told us to show them the way, and even when they are big they will not depart from it. My God, bless and impact our children. Naombea wazazi pia watapata karo ya shule, utawajalia ili wafanyie watoto wao mahitaji yote ambayo wako nayo. Mungu wetu, asante kwa kuleta watoto kwa madhabahu haya. Tumewabarikisha na tumewaombea neema, and we have reconnected them with the Lord. Wabariki na wainue. Walimu wao Bwana waneemeshe. Every effort they put in to see these daughters and sons of other people mature and become greater daughters and blessed ones. My Father, also bless them. Wale ambao ni wazazi, Bwana wabarikie. Wale ambao pia wataolewa na wataoa, familia zao, hii baraka iwafuate katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kupeana maono haya, that our tomorrow is not dead, there is hope and life. Kwa sababu ya hawa watoto tunakushukuru na tunasema ni asante. Wanapofumukana kuelekea darasani, Mungu enenda mbele yao, nasi tunapoendelea na ibada tujalie na utubarikie. Na ni katika Kristo Yesu tumeomba na kubariki watoto wetu. Amen, amen, amen. God bless you so much. You can be back to your classes. Thank you. Amen. Lekei to appreciate ya nasi to igethie kirathi. We wish you all the best as you go back to school. Na ria murathie boarding, mwathani athie na mbere na kumurora na mugathie thabari njega. Lekei to appreciate aciari magethie. Nitumwendete muno ciana citu nikio tumuhoyagira. Mungu akawabariki sana na muishi kwa God. Si ndio? Menyeria mwana njira ĩrĩa agĩrĩire nĩ kũgera. Thimo 22 mũhari wa 6 ona akũra ndarĩ hingo akamiuma. Ari moitũ Ngai amũrathime nĩ tondũ wa kũmemenyeria njĩra ĩyo. Kahinda gaka nĩ ngwenda ithuothe tũrũgame. Rekei tũrũgame na magũrũ maitũ. Rekei ithuothe tũrũgame. Na nĩ ngwenda to appreciate our pastor agĩũka gũtwarĩria ũrĩa mwathani amũharĩrĩirie. Rekei tumu appreciate agĩũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen, amen. Karibu mchungaji. Rekei tuhoe nigetha tuigue mũgambo wa mwathani. Ngai witũ wĩ mwega, naguo ũtugi waku nĩ wa tene na tene. Na we nĩwe Ngai na nĩ ũtũraga ta ũrĩa ũtũraga. Tukenete mũno nĩ tondũ wa gũkorwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Awa rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Thengiũ nĩ tondũ mwathani nĩ waragia na arĩa othe matua itua rĩa gũgũthikĩrĩria Ngai. Mũthamaki nĩ maiguaga mũgambo waku
na nikio tukire aba riu ni ngwenda kuhoya thiini wa ritwa riaku baba ndungata yaku agitwariria uharirie maroho maitu mwathani nakio kiugo giaku Ngai wa matu-ini kigire na handu ngoro-ini citu twike ta kio mwathani tuture turi arutwo aku thiini wa ritwa ria Jesu riu ndungata yaku ndamuhoera ati ni ukumuhuthira roho wa Ngai ni ukumwitongoreria akiaria ciugo ciaku kuri ithuĩ ta ndungata ciaku tukire riu murathime na uturathime na waririe maroho maitu awa ni tuguthikiriirie thiini wa Kristo Jesu twahoya na tweterera kuma kuri we mwathani amen. Rekei tuikare thi karibu ndungata ya Ngai. Asante. Rekei tu appreciate Pastor Lea. Thank you so much mchungaji, even for your commitment to serve the Lord and above all with me. Rekei tu appreciate our wonderful worshipers. By the grace of God, thank you so much. Ngai amurathime. Rekei tucoke tu appreciate arimu aitu tutingihota kuma appreciate enough. Ni marutite wira wa magegania. Umuthi ni muthenya wa ciana na umana maundu meri igongona ria Reconnection na mwathani to niguo akoretwo agitwariria riria tukwihingite thikũ icio ithatu na gucoka gukorwo na ciana citu thiini wa ibada eno. And so tungirikiria githomo hau ni twamukirite kuma kwi mwathani na turi arathime no ni tugwibatara kindu tungikua tungiinuka nakio at least ungirugamio fara no uge kondo gakwa gakuite giki kana muhuko-ini wakwa wina kanyamu kanini. Praise the name of the Lord. Ni twambiriirie series ciretwo Reconnection for Reproduction na ithuĩ tuthiaga na revelation ya Ngai no ni kuri revelation mutikanetikire kumitikia hindi ria yothe ngarugama haha ndimwire ni ndirarotire kiroto njoke njage kugweta maandiko riu kiroto kiu mukamenya no iria mundu ariaga ngima agekate na ni njega ni ugatheka ucoke uinuke riu ningi ngakorwo ndi gatagati-ini ga kuhunjia muigue ndamwira ni ndiramukira oguorio ni ndona andu eri mena shati cia white na tai cia black na gukorwo gutire verse yugaga shati igiri cia white na tai cia black uhoro ucio mugagikena tondu pastor akirio live no mutikana wikire ngoro-ini tondu undu ucio ndumite kwa Ngai. Riu maandiko magitwiraga thiini wa Johana ati ni wega kugeragia, test every spirit, geragia imaroho mothe tondu ona ngoma niki daimono murogia huthagira ki Ngai no roho wa Ngai, all of them are spirits. Na nikio Johana tuheaga room allowance ya test every spirit nigetha ndukae gwikwo shakahola wahota gwikora we shakad and horror in horror. Na riu irari season 1 season 2 siko sikirio njira no nie no jigue uru muno jiguete ati kwi mundu wa guku wanaigua kiugo rungu rwakwa agacoka nyitwo ni season 2 kana season 3 ya iondo icio. Uguo andu aria mwitikagiria kwanyu nyumba moke mamuigirire moko na hindi iyo kinya mugokiriria nguku matumbi andu acio na ti oru ndoka ndugira matumbi tondu na ndigiukaga hindi ciothe no ni wega kurora ona tondu yokiririo ri nikio kurehete kana tiguo ini ni wega cigatwarana ni undu wa return on investment. Riu gakirora wa invest ki haria you look at those things na ndi wega kuroraga maundu mau nigetha na andu othe a Ngai na mutikariganirwo ha andu othe a Ngai ni maragirio ni Ngai na iroto na no ukorwo nduri na verse ya kiroto kiu tondu nduthomete Bible. Mundu uri urahe kiroto kiu niwe ufatie gucaria hamwe nawe background ya kiroto giaku maandiko-ini nigetha mu prove na maandiko kana Ngai ni araria kana dararia. Are we together? Tondu Ngai ni ahuthagira kinya andu matari athomu matathomete Bible akamariria no we arehera ndumiriri iyo ri kana nawe warota oguo na nduri muthomu kana nduri Bible nduthomaga Bible ri kora mundu uthomaga Bible umwire atiriri kiroto giakwa screen it kiroto giakwa ndotete o Biblia-ini no tuone ukweli wa mambo
tondu Ngai ndaragia outside the Bible. Are we together? Undu wothe wija wa Bible wetagwo extra canonical revelation kana special revelation. Ugikaigwa mundu akwira ndi noguurio wa mwanya umenye ni ahinga Bible revelation riu eja arenda gukuguuriria maundu make. Ithui we are not outside the Bible, we operate within the perimeters of the Bible. Amen. Uguo mundu wothe agakwira the word tondu neo twinayo na nikio ni twatonya maandiko-ini ithui turoraga maandiko diaragia sentence ithano itakureheire riandiko. Praise the name of the Lord. Taru niguo ndirenda gwika tondu ndaigua tathiete sentence ithano ndirenda kurehe riandiko. Reconnection for reproduction. Reconnection for reproduction. Maandiko ni maturutaga ate ithui tuimire kwa Ngai na turia kwa Ngai no ni undu wa mehia ni tumaga kwa Ngai tondu turi andu o nyama na twi thiini wa the sinful nature. Uguo ni to disconnectaga na the flow of God. But the Lord has revealed to us in this season that we need to reconnect for reproduction. Na no nyende turore thiini wa Luke chapter 6 verse 40 uria Jesu erire arutwo ake uhoro wa uria mabatie guikara. Amerire atiriri mubatie kuhana tanie. Amerire o ninge gutire murutwo, there is no student munene gukira murutani. There is no student who is greater than his teacher. No riri murutwo o wothe arikia githomo giake atuikaga ota murutani wake. After you have gone through that training, you become like your teacher. Ogu Jesu akira arutwo ake atiriri, I have been with you, my disciples. Mutirari anene kugira, but now I have trained you to be like me. Any good student would want to reason at the level of the teacher. Ageragia kurumirira mwarimu tigetha amukire atuike take tondu akoragwo a standard. So Jesus said every student desires to be like his teacher. Uguo Jesu ameraga atiriri, for me to be pleased as your teacher, come to my level in terms of competence, in terms of understanding, in terms of my lifestyle. Akameta akamera mutuike tanie. Now, in the reconnection for reproduction, modo geigwa kero ari connected, are connected, either arahora kana are disconnect. And so the timas yagoko taru he desigo the ikagwa igato disconnect. Todo wa challenge yake doke mweke disconnect warege ya power, but we reconnected immediately. Lemwe toke nine thiraga, then we charge, and then we are reconnected to power. Lemwe gwa kuguthiraga token no kwa neighbor kwina thitima. Kuonania thitima itithirete na itiurete ni gwaku kwina disconnection, you need to reconnect. And that means nigetha Ngai oneke miturire-ine ituri, we need to reconnect with him if there is any disconnect. Why reproduction? Remember, dirari yohoro wa reconnection for production. I'm talking about reconnection for reproduction. Reproduction ire. Ogerora thiini wa science, the term reproduction means the process by which organisms replicate themselves. In general sense, reproduction is one of the most important concepts in biology. It means making a copy, a likeness, and thereby providing for the continued existence of the species. Eone science tutigane nayo. No niere murona hahari. Baba wito etagwo David Kerry. Mami wito etagwo Elizabeth Muthoni. Now, kiria kingituma ngorwo ndi wa Kerry kamiri ni tondu he reproduced me. I carry a DNA. No githio norore RBN yakwa, RDA yakwa, ogukora nema, oguo neguo hana thiini wakwa.
the chemical formulas within me, my cells, kiria giothe githiini wakwa, they carry the DNA. Nikio iguaga andu makirwo mathimo DNA, mwana arorwo DNA to prove ithe to prove nyina, kana to andu acio makuite na kuria kuratuika andu marutwo DNA kumenyeke ni yao, because it is a reproduction. My father David, my mother Elizabeth, they produced me and I carry part of them. Now, when God is saying reconnect for reproduction, he is saying you should carry me with yourself. Praise God. You are reproducing me. It means making a copy. It means a likeness. It means that the continuation of a certain species is contained by reproduction. Reproduction there is the sexual aspect of reproduction, where a male or a female, they come together and they produce me, my father and my mother. And there is asexual, area egayanagia maita meri. Ukona iho aria toka maita meri, kwagea na mumero oyo na mumero oyo. Tigo ciara ya ciara no ni egayania. Eyo itago asexual. Na then reproduction, in either of the cases, it carries the memory. It carries the similarity. It carries that unique line of that species. Ogwo wona wa mesharia, you will find it there. De githoma kwene. Oguore riria Ngai aratwira ukaigwa kwari nigetha twaskanori turathoma kwa Ngai. Praise the name of the Lord. Ngoma cia Samania na cirenda kuhura mundu wa VOG cioya on Moses cia muskani oguo igakora this is a reproduction of God. Praise the name of the Lord. Na sikamenya the show I am about to do here, I gonna be serious. Todo gohoro ni araika, horo ni hinya wa Ngai na hoto. Sigetigira of whose we are. Praise the name of the Lord. Ona ndoge thie guthitanga cira. Ni kuragio atiriri, ucio ni wao. Nderoragira renge thigari ciguku fara-ini. Todo kaingi thigari ni cire mitugo ya kurugamia ngari. Riu otukori, ngari ciothe ni ihanaine. Ciaketia matawa githitikorwo ihanaine. Riu ringi ni ekurugamia na gatoci uguo. Arugamia ri, akuhiriria ri, akona ma murenga uria arugamia Ngai. Murenga uria warugama haha, riu igwa igagatire, bwana mkubwa. Umetoka mbali namna gani? Na sisi tunachapa tu kazi, songa. Asante sana hata kwa heshima na pole kwa muda ambao umepotea. Todo ni arora ona. Mundu uria we haha ingiambiriria itheru ona wira no njeke atia no de askana arora oguo akona uyu ona darora kinya insurance kana ni expired kana gukororera maguru no he ingirugamia oguo ukore ona uretwo na tosi toka haraka hii miguu ni ya wapi? Hii miguu umetoka wapi? Kejabi. Na ukafika hapa na Mungu. Shukuru Mungu. Toka nje. It's unroadworthy. Waskano ni mashaitani ire. If they find you belong to God, they will salute you. Because the demons bow before God. When they find you belong to the King of Kings, the story is different. Praise the name of the Lord. When you are reconnected with God, you reproduce God. Praise the Lord. But when you are disconnected, weko oguo ne daimono, ma isio ogotwarana nacio na no cikorumie ta ciana iria tuthomaga cia mandiko-ini mahurirwo kinya magitarurirwo guo. The moment you are reproducing for God, you are assured of the continuation of your family, continuation of your business, continuation of your greater achievement season. Todo ne Ngai oraria. Oguo turaria uhoro wa reconnection for reproduction. The moment we are hooked vizuri pale, tarau vyombo ici citu ciothe na matawa maya mothe me thiini wa thitima. Nikio microphone yakwa daria ndirahomia matawa, because the power from the source is enough to carry this load. Praise the name of the Lord. We are able to reproduce
That particular thing that is flowing through us. Now, how do we achieve reconnection for reproduction? Number one, desire to be like God. Ogeda okorwo okiriproducera Ngai. Ate waskanone mahinya mathe magakora ne Ngai orogamite nawe. There must be a desire within yourself to be like your God. Desire that one day I will be an apostle like Peter. I will be an apostle like John. I will be like Jesus, what he did. Praise the name of the Lord. That desire, it makes you work hard. It makes you question yourself where you are going wrong, so that you can do the right thing. The desired result by the grace of God. Praise the name of the Lord. And what is this desire to be like God? Odo wa bere status isiaku ifatie gukoro cia Ngai. You must understand ate wo birwo ohane Ngai. Na theinie waku nikuo Ngai aturaga. Tarore amuriganetio mure Ngai theinie waku my sister. Ngai theinie waku my brother. Look at 1 John 4:15. Desiring to be like God is not far-fetched. Stikedo turecireria. Liwa newe ogerwo we no hoti wa gweka PhD re. Orero aterere. Hinya ore otumaga mundu a research. Hinya ore otumaga mundu ari he cukuru re. Hinya ucio we ho. Go now and activate your PhD capacity. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. Ha mundu akiaria rengere athiaga wakora ciugo ni situkanire. Ni sama wa kiugo kia Ngai. 1 John 4:15 eroiga atiriri. We have the capacity to be like our God. Maandiko maroiga mundu o wothe umburaga ati Jesu ni muru wa Ngai, aikaraga theinie wa Ngai, nake Ngai aikaraga theinie wake. Praise the name of the Lord. Githe tutiumburaga Jesu ni mwathani. Githe tutiri ahonoku. By that alone, God resides. I carry God. Theinie wakwa ngoragwo na Ngai. Riu reality yo niyo Ngai arenda tumenye. Nigetha ngoma cioka ugaciera by the way murango uri uraringaringa ni wakwa Ngai. Ni wibangite wega ngihingura murango. Praise the name of the Lord. Ugacienderia guoya tondu theinie waku uihurite Ngai. No tutwaranite andu a Ngai. God, whoever confesses that Jesus is the Son of God, God resides in him and he resides in God. That is the reconnection we are doing. Ate idue status isito, idue Ngai aikaraga theini ona watu ona tugitembea oguo tukoragwo tukuite Ngai. Na ne kuri menyeka tukuite Ngai. It's a matter of time. God is in us. Praise the name of the Lord. Kana tutigeraga kundu kuritu ugacoka koima kuo karigwo woima atia. Ni tondu Ngai wa thayo aikaraga thiini waku. Ngai uria umanagiriria atwaranaga nawe. Ringi ugathi ugeciria ni watumanirwo na ni uguthira. All of a sudden ukaigwa report igi ukamaka koiga Ngai kaide munyaka atia. Ti munyaka. God lives in you. It's a matter of knowing that you have the nitam professor wekete PhD ogethie komugegia Ngai niwe orekire PhD iyo niwe wandikite ibuku riri ona ndamakaga because he has come to the realization that I carried intelligence, I carried the capacity. In fact, I'm looking forward to writing more. Kuri wenda makaga riu ithuĩ twina Ngai ri ni undu wa gukorwo tutiuĩ tukuĩte Ngai ri nikio iguaga woiga Ngai ndacomoka hau atibatie gukumakia we ubatie kumoria murango ucio ungi urenda ukugerwo ni uriku. Praise the name of the Lord. Kiundu kiu kingi gitari giekika ni kiriku. I carry God. Don't measure me with one miracle. I am a miracle worker in the miracle working God. I host him. Praise the name of the Lord. That you are encouraged within yourself even to give a testimony at the day na Ngai nie. Ogu dufatie ko achieve kakaudo kamo kainuka gukoma. The capacity in you. In fact, matweraga thini wa science ate brain ya mundu ni nene muno. Ate mundu angekuwa na miaka 98 akoragwo ahuthirite a third of the brain.
Oguo 2/3 ndikoragwo ihutie. Oguo we urona wikite to maundu koiga he ona ukorwo ndihite nyumba miaka yo yothe ngireraga ciana iciri githe to Ngai tiga guturirikania maundu ta tu ni tundu tunini muno wikite we no wambatie estate ngima ina gated ina kinya kimuringoti na ukoragwo uri o ndatukuonage o guku wakite icio guku no gaka kou kungi tondu no uhote. You host God. The God of prosperity is in you. The capacity to do it is in you. Githe tokio Ngai arathime wira moko maitu. Githe tokumagara Ngai atongorie maguru maitu. Githe tokuthira bongo. Praise the name of the Lord. And we have the mind of Christ. We can be able to do more in Christ Jesus who strengthens us. Praise the name of the Lord. When you understand your status, that God is in you, then you attempt great things for the great God. Praise the name of the Lord. The courage coming from the knowledge. But this knowledge is only live when you desire to be like God. Praise the name of the Lord. Where ireria Ngai githetiwe we thiini wakwa ndugike undu uria wikaga na aria magwitikitie. Ngai nake agaikuruka agatema njira. In fact, Apostle Paul atwiraga atiri thiini wa 2 Corinthians 5:17 mundu uria wothe we thiini wa Kristo ri mundu ucio ti wa kawaida. The Bible says this in 2 Corinthians 5:17 mundu uria wothe we thiini wa Kristo. Koguo mundu angikorwo ari thiini wa Kristo atuikaga kiumbe kieru maundu mothe matene niguthira mathiraga magoka meru. Praise the name of the Lord. Mundu uria wa tene otoi Ngai warikia kuhonoka, the old is gone, the new has come. What is this new that has come? That I host God. He is in me, I am in him. Praise the name of the Lord. Na riu no urugame wire andu muthenya toyo next year nie ndigakorwo gwa gukombora, nie ndigakorwo biashara yakwa ikiandika andu eri, nie ndigakorwo kinya bururi-ini uyu, nie ndi mwana wakwa ndagakorwo agi perform wo ara perform a time next year. Why? I am a new creation. I host God. Moko maya makwa ndaigirira mwari wakwa, ndaigirira moro wakwa. Heaven is activated to do something to the tune of my words. Praise the name of the Lord. Ngai agatema njira gukagia nondo mwero Ngai areka thiini wa muturire waku. Praise the name of the Lord. Ukariria kinya mirimu yo yokaga na age, ukaroroko iga mwathani de miaka-ini no na study do entogethia ngogo rigi ugastarä to maundu ngogo aranjira atiriri ati njine no ri ndige kuriaga kina na ndige guikarago na ndige guikarago ndige guikara mwathani ndiroiga atiriri ndiraria na ngogo ndi mbere yaku Ngai wa ngogo ati nie ngogo ndukirore uria muriganetie nake umwire ndukungira ngogo ati akwirite ndukari kwirite ndugakome akwirite ati ukagira 11 gutengera. Praise the name of the Lord. Gutengera ti koru no genio niriri nie dengerete oguo farari gakari gakwa kegari kanyumite thutha nigetha haria kahacoka nginyambia ngamba gatonya ngari iriku nganyua tumai tuhiu ngaruma itunda ngacuka ngera ndereba numirire no ngithura oguo gukira gutengera oguo kihuaga baithikiri gutengera oguo ringi ugategwo ni tumaundu ringi ona ugacamania na andu bara magakunyururia bakwira atiriri riu we uratengera uteki niki urate handu ho safe kiria bina kio wabe wa president Ngai hau ni guitanga guku bara masoesi ko toi ni amatengeraga ni moi ni amatengeraga no ni magatumenya tugitengera tutagite kindu. Praise the name of the Lord. Just for fitness and health by the grace of God. These things we will do because with God in us, what is it we can't do? Praise the name of the Lord. Nejue ndirariria andu hihi andu maraigua thiini wao pastor maringi ukaga na kihunjio kiega koro kiki hinya nikiri Ngai ni eguturuta tumathina-ini tu twina tuo na Ngai ni egutuigirira handu hangi nikio aratwira reconnect for reproduction. Praise the name of the Lord. Allow my power to go through you, and it shall be seen what I do. Praise God. Na maundu maya ndiraria horo wa muri Ngai amekite tene. By the way, ugithoma thiini wa Romans chapter 8 verse 29,
Romans 8:29. Maundu maya turoiga Ngai aikaraga thĩinĩ witũ, ne thĩinĩ waku nawe thĩinĩ wake rĩ, amabangĩte tene mũtanoka. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo arĩa Ngai athurire o tene. He chose, nĩ amamũrire mahane ta mũrũwe, to be like Christ. Nigetha mũrũwe atuĩke irigithathi harĩ ciana nyingĩ cia ithe ũmwe. Get this. Nĩ gũkorwo arĩa Ngai athurire, them that he foreknew and he chose, o tene nĩ amamũrire, he predestined. Icio nĩ tamu igĩrĩ ihũthĩkĩte hau. Athurire rĩ, nĩ foreknew thĩinĩ wa version ya gĩthũngũ, na nĩ amamũrire rĩ, etagwo predestination. Now, this is the theology behind this powerful verse in the scriptures. Todo theology or the Biblia, it is founded in the book of Romans by the giant of theology called Apostle Paul. And now Paul here speaks something very heavy that we need to unpack within a few seconds. Number one, negukoro area Ngai athurire. For new, I give an illustration at that point. Goko neigana matahikanetie na matire na ciana. Kai mutinyoni umwetu utahikanetie na ndari na mwana. Yes, nedona moyuthi umwe. Moyuthi uri ari we wira. Thank you. No ni urebia. Yes, ena besha. Mundu wothe utahikanetie ri ni ari na kioneki negahikania na ngĩciana na ndĩcitware cukuru. Ũguo ri areka ihinda rĩrĩ rĩa gũthũkũma rĩ, atanagĩa mũtumia mĩaka ĩrĩa Ngai ekũmũhe rĩ, nĩ ara save, nĩ ara invest, na nĩ araruta mawĩra na kĩo. Nĩ araiga mbeca, no araiga mbia in the name my son. Rĩrĩa agoka ndagathomera thukuru wa public, agathomera group of schools, tondũ ithe ndakamũcokia njĩra ĩrĩa agerete. Nĩtũtwaranĩte? Rĩu araiga mbia, kaiga mbia. Akoiga atĩrĩrĩ, ndahikania nĩ njũĩ Ngai nĩ akahe ciana. Ahe ciana nĩ ngacithomithia cukuru mwega, nĩgetha magatuĩka kĩndũ kĩnene gũkĩra kĩrĩa ndatuĩkire. That is foreknowledge. Aroiga atĩrĩrĩ, ndagĩa ciana. Ũguo thaa ici araiga indo, nĩgetha ciana cingĩgoka agakorwo na mbeca. Agacoka koiga nĩ ngamathomithia, predestination. Agatua nĩ ngamathomithĩria cukuru njega, nĩ ngamatwara kinya harĩa mangĩenda gũkinya. That is predestination. Rĩu haha nĩ foreknowledge ye nayo. Aroiga nĩ njũĩ nĩ ngahikania na Ngai andathime na ciana. Ũguo nĩ ara save. Jokia maandĩko-inĩ macio, maandĩko maya moiga atĩrĩrĩ, to those God foreknew, ũguo nĩ atũĩ nĩ tũgoka. Praise the name of the Lord. God knew in 2023 negakorwo na ciana cia iretu, ciana cia anake, negakorwo na ari na rithe wito thĩinĩ wa Mwathani, na agacoka agabanga, I predestined that they shall be like my son. Praise the name of the Lord. Na koiga atĩrĩrĩ, na agĩtua atĩ mũrũ wakwa Jesu rĩ agatuĩka the firstborn. Oguo rĩ, aya angĩ othe nĩ ngamatua my sons. Praise the name of the Lord. And so we have become the sons. It was worked out before we were born. Before you were formed in your mother's womb, I knew you. Praise the name of the Lord. This is the theology Paul is telling us. Ate tutiratura mũtũrĩre wa kũbahatisha wapendwa. Ithuĩ nĩ tuoĩo nĩ Ngai. Ngai nĩoĩ nĩ ngakorwo kĩno ngĩhunjia rĩtwa rĩake ihinda ta rĩrĩ, na agĩtua ngoma iria ciegoko itikagiria niĩ hunjie. Ũhoti wa thĩna ndũkagiria hunjie. Kĩnyararo kana ũhũthũ ndũkagiria hunjie. When now I have this understanding, I walk majestically, my shoulders high. I don't miss my word. Praise the name of the Lord. Goragwo na rugare nikiwonaga ndi ha mbere ni ndibathitaga kaundu tondu nie ni ndoĩo na itua rĩgĩtuo ndikeherio nĩ mũndũ na ndikeherio nĩ daimono na thĩna ndũkanjeheria na gũtirĩ ngari ĩkagera atĩ ngũthe. Praise the name of the Lord. These are the confessions to make. Mbere ya
daimono iria ikwiraga ati no ukuo mothi no weherio mothi no uthirio mothi. Remind the devil the foreknowledge and the predestination of our Father who does not miss any word or lack anything. God keeps his word to the last letter. Praise the name of the Lord. God foreknew me. He predestined for me. The kind of life I'm living is a confirmation. Praise the name of the Lord. Reconnect to reproduce that son whose Jesus is a firstborn. Praise the name of the Lord. Ate Jesu niwe our brother uria munene. Idetiguo twero ne theology ya Paul. Jesus became the firstborn among many brethren. That means he is our elder brother. God has raised us to a level that from Jesus is the church. And who is the church? We are the church. What is the purpose of the church? To represent and to transact for God. Oguo twakora ngoma ne ciume cituhe space anyway na tikoria tororia Praise the name of the Lord. Ngoma de kwihangira gwaku ate mucokanagirie hau ate riu ngoma waigire unyarire oguo tu kinya kana karia kanini ndiro-ini ugugatiga tondu ni woire na njohi kuma ka mbere iyo conversation null and void, the demons pack and leave. No discussion about it. I know my place. I understand whose I am. I am a son of God, second from Jesus. Jesus is my elder brother. Kumana na Romans 8:29. Praise the name of the Lord. Na agikorwo Jesu ndahakirwo macoro ne ngoma. Riu ne ithuĩ twĩ kuo. Mwana ũrĩa mũkũrũ wehera, ũrĩa wa kerĩ niwe woyaga. Kana huna mwaji eo ne bothe korwo nyuma gwa Korino makire haha makiuga rudia hiyo bothe mchungaji alia leo nie ndekuo. Praise the name of the Lord. Hinya wa Ngai ne ithuĩ rĩu twĩ naguo ne ithuĩ tũra determine Ngai ekuoneka atia Kenya itura rĩkũrathimwo atia. We are the ambassadors with the full right to transact for the kingdom of God. Tukahingama tu na mahingĩke tumahingũre na mahingũke tondu Elijah was a man like us. He prayed earnestly and God fulfilled that prayer. Why can't it happen today? It will happen through the sons of God that are here actively connected for reproduction. Praise the name of the Lord. To connect to na Ngai. Kwi andu magotishaga oguo makomakagi oguo keitiriria cai. Mare gotishaga oguo koiga reke nine unyongerere. Tondu ndungĩinaina ona ha. Praise the name of the Lord. Rimwe twaranaga na mundu andu makuria, "Pasi ni uramenya uraria nao, ejike atia?" Aeke atia? Ate ni oya cio kwao ni mari kiundu kiri kam kiundu kam ukosamanie na kiundu kinene otoi gikurugamie ngoro kinya riera no thithine gutari riua. Praise the name of the Lord, because I carry the God Almighty, the creator, the maker of the heavens and the earth. When you understand about reconnection, you will run there and say, "God, is this the power I've been missing?" Tondu rimwe tuhiuragio guku ni andu gutumenya na gutumenyera. Isn't it? Andu maguthima mamenya hinya waku ari okinyete. Riu ona ndatinda ikuhurira thimu ukumenyithia maundu. Ugakirwo ni acio angi uke. Na waga guka gutiru ndukarugama. Gutakiri hinya othereraga thiini wako. Ukikinya we mwenyewe ukambiriria gucaria ati roho wa rejection pastor unyumaga naku. Gutire roho wa rejection. Ni ule wagona Bible-ini. Te roho wa rejection. Maroho mange to create riu shaitani riu ona rimwe njugaga atiriri. Shaitani ona no korwo tariwe na guku Zanzibar holiday. Akendira na timu ena kau ethiete mahoya. Guku agatotigira imagination. Trigger everywhere I go, I see rejection. The spirit kuregwo Ngai baba. Kuregwo kinya mundu wa nduka ariganagirwo ni kunjokeria stage ndorogame omwetie stage ngomero kira hau ya rejection na kuguraga bia na ni oe thogora ona ndumwire cokia ciothe ngagure hangi ni unjikaririe thimu kare yao githeti yaku tiwe warahurira ningi anume riu andu aitu manjura horia thimu iyo niwe origistete tiga kumwariria. You carry God, you determine the temperatures. It's God that work in you. That means, praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord.
We are foreknown and predestined. Ate netuo menyirwo na tukibangirwo muturiro turatura budget citu ni hetuku mibango itu ya rucio ni miriku oguo kiria turatura umuthi tutirabahatisha ithuĩ twĩ hinya-inĩ wa Ngai na harĩa ũrandigĩte umuthi ndũkananjethe ho rũciũ tondũ nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ to my greater achievement in my destiny. Praise the name of the Lord. We keep pushing on. Ngai nĩ arutire wĩra ũcio arafu rĩ no araruta. This world is not automated. Riũa ti gũcetwo rĩcetetwo atĩ rĩraicage rũcinĩ na rĩgaceti hwainĩ. Nothing is running by itself here. The true theology teaches us that God is both immanent and transcendent. Immanent nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ngai kinya angĩterethũka haha ũguo ndĩreka ũguo rĩ, tamenya nĩoĩ nĩ ngwĩka ũguo, nĩ aroĩ. Arafu amenya rĩ, niwe ũrahotithia gwĩka ũguo. By the way, haha he mũndũ ũtangĩhota gwĩka ũguo. True or false? Kana njĩte mũndũ to prove haha? Aikare ũguo ndagĩka ĩmwe. Ego keina ino guo wone nainire rĩrĩ rĩngĩ twambire kũhanda ihoya. Maũndũ maya Ngai akoragwo involved in every activity of the daily happenings. Ngai ndarĩ akorwo igũrũ atĩ thĩ ĩrathiĩ autopilot. Uria ndege rimwe nĩ setagwo on a certain speed by the pilot na rĩu makeherera indo ciothe tondũ ya autopilot ĩgathiĩ kana ũrĩa tugaga ngari-inĩ no ngari ndũngĩhota gwĩka ũguo ngari ndũngĩrekia kĩbara no ndege-inĩ nĩ ũrekagia maũndũ mothe ĩgathiĩ autopilot. Ngai witũ ndareketie creation kana nature ĩthiĩ autopilot. Ngai nĩ involved no noguo brother ũrethũa ũguo nĩ Ngai watũma meciria makwĩre hena mwĩthũa nĩgetha hakiri itume rirĩtwa ara-inĩ na ndwĩthũe na haha ndona wethũa na kara gaka ũguo na ndwĩthece cio nĩ Ngai. Goca Ngai brother makiri nĩ njega. Praise the name of the Lord. Ngai nĩwe ũtũmaga operation ciothe irutithanie wĩra na rĩu ningĩ Ngai ti part ya creation. Kũngĩara riũa inene Ngai ndangĩthithina, kũngĩgĩa heho nene Ngai ndangĩkĩra jaketi. Gĩkũyũ-inĩ tũigaga njamba goti andũ a Gĩkũyũ gĩa gĩcagi ndagĩkĩrwo kĩgoti. Arabu ngari ndĩngĩteng'era atĩ nyihanyihu ndĩkagũthe Ngai ndangĩgũthwo. So he is immanent, he is involved, but he is above the creation and nature. He remains to be God. Oguo Ngai rĩrĩa aroiga nĩ ndamwĩciririe na ngĩbanga rĩ ndatũcetire ta thaa ya rũthingo-inĩ. Asha, he is involved. Oguo nĩguo ndĩroiga God is working it out. Tarora Korintho wa kerĩ 3:18 tũkĩte tũrĩkĩrĩirie. 2 Corinthians 3:18 maandĩko maratwĩra ũrĩa Ngai involved. Na Apostle Paul another time nĩoka ningĩ na theology Corinthians agatwĩra atĩrĩrĩ 2 Corinthians 3:18 kindly maandĩko makoiga atĩrĩrĩ kwoguo ithuothe nĩtũhumbũrĩtio ũthiũ, we have been unveiled. Nĩtũhumbũrĩtio ũthiũ tũgagĩkengaga na riri wa Mwathani. Praise the name of the Lord. Na riri o ũcio umaga kwĩ Mwathani o we roho ũtũgarũraga riri ũcio umaga kwĩ Ngai. That glory that comes from the Lord ũtũgarũraga tũkahanana nake tugakĩrĩrĩria o gũcangarara. Ya gĩthũngũ yugaga to an ever increasing glory. Praise the name of the Lord. Na nĩkĩo maandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ tumaga riri-inĩ ũyũ tũgathiĩ riri ũcio ũngĩ. Apostle Paul aroiga atĩrĩrĩ nĩgetha gũtikagĩe any contradiction to the scriptures. Akoiga atĩrĩrĩ riri ũrĩa tumaga rĩ tũgathiĩ ũcio ũngĩ rĩ ti riri wa thĩ tũthiaga. We enter into an ever increasing glory to be like our God. Praise the name of the Lord. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ arĩa matwetereire atĩ Kinyanjui ũguo arahunjia thutha wa mĩaka 5 nĩtũkũmuona mwĩharĩrĩriei. This is just a glimpse of glory. I can only advance from glory to an ever increasing glory to be like Jehovah. Praise the name of the Lord. Kũrĩ andũ megũkũ twĩna tũindo
na andũ nĩ marakorora makoiga tutamuona tu ona ng'aniarĩ okĩte na mũrurumo rĩu ekĩrathi gitũ nĩ athĩnire. I am here to serve them with a notice that in the next year an ever increasing glory to be like our God is our portion. Praise the name of the Lord. Andũ arĩa metereire tũhare harĩa tũkinyĩte, we are just warming up. Praise the name of the Lord. Ngai egũtũruta riri ũyũ atũtware to an ever increasing glory. After reconnection, there is reproduction. We cannot reproduce a poor God. We cannot reproduce a sick God. We cannot reproduce a humiliated God. It can never happen. The God we know, He is an ever increasing in glory. Praise the name of the Lord. Reconnection for reproduction. The species you are reproducing that being born again in the Lord. And so you will be like our God. Praise the name of the Lord. My Father, I pray now that you can lift a desire. You can raise a desire within me to be like my God. To be like you, God, in status. Because God, you foreknew me and you predestined that I shall be after the kind of Jesus. My Father, I pray today. Aikaraga na Ngai aikaraga nake. Our God and our Father today ne watoe na mutorere witu ti ukiriga ne murathime. Riu rathima ndungata ciaku twike wega omothe no to reconnect for reproduction. This is our prayer. In Jesus' name we pray. Amen. Leke to appreciate Mwathani. Maybe you are there, you have never reconnected with the Lord. Dole wa honoka. You want to get to the Lord. No and God will reconnect you. Jesus is our elder brother, and so you join in, and sons are heirs. They inherit what the Father has. Are you there? You are not saved. Today, even our teenagers who usually worships with us every first Sunday of the month, is anyone there who is not saved and would want to give his or her life to the Lord? Kuna yeyote angependa kupeana maisha yake kwa Yesu? In the church, do we have anybody? Amen. Maybe online. Let me pray for you. Father, in the name of the Lord, uria wothe ugiuga Jesu ni mwathani umuthi ndahoya atuike mwana wa Ngai tondu niguo tutuaga thiini wa ritwa ria Jesu. Shokio matongorie kanitha-ini na kiugo-ini giaku no maige makona uthamaki riria Kristo ugashoka. Tuhonokie ithuothe no tuturie reconnected fully in the Lord. This is our prayer. Thiini wa Kristo Jesu twahoya. Amen. Amen. God bless you so much. Nitwakinya sehemu yo wapendwa iria turutaga mihothi itu na indo citu cigongona mbere ya Ngai. Tukera Mwathani, Father, we get you at your word, and we pray that you may receive our substances. Na Ngai ni amukagira na agaturathima. Uguo ni kwenda kuhoera aria mararuta tithe na baya iria ungihuthira on your screen ni pay bill number 57116. 57116 is our pay bill. Ya gwitia account ni ukwandika is a tithe kana ni thanksgiving kana wandike reconnection for reproduction. And the Lord will bless you, and the Lord will see you through. Na no huthire na mbeyo egi na mbeyo ndirona tomire izete kindly. Na mbeyo egi ungihuthira ni +254 725 743 631. So in a short while you will receive that number on your screen, and you can use it for the glory of God as you give. Ningukiuria riothe mararuta tithe marugame na iguru nigetha tuhoe, kana aria mararuta thanksgiving na aria maratumite over the phone in the week, no turugame twamukire kirathimo gitu thiini wa ritwa ria Jesu tukirutira Mwathani mihothi itu na indo citu. Let us pray. Father, in the name of Jesus, thank you for all these tithers and givers. I pray in the name of the Lord. Niwe wiranĩire atĩ nĩ ũkamarathima na ũhingũre ndirica cia igũrũ wĩke ũrĩa wĩkaga kũrĩ arĩa wendete.
kirathime ndungata ici no makinyerie tha ciaku mwathani makumire cianangi no hingure mihaka yao nigetha meyonere the abundance of our Father who promises and fulfills. Mwathani rathima ndungata ciaku na wamukire mahaki maya na witikire mamatetere irathimo ciao imakinyire thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twakurutira. Amen, amen. Nĩngũria tunyite mihothi itu na guoko na nigetha tukorwo tukirutira mwathani kindly thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani. Tunyite mbeca citu na moko tucihoere mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo amukira mihothi itu no tukinyerie tha ciaku. Turakurutira tondu tugwitikitie na mwathani tuyu uri uhandaga na agethaga. Ndahoera ndungata ici baba irathimo cio tonga irathimo cia wira wa moko mao na uria wothe mundu ahaririirie project ya mbiriirie mwathani o maige no mahotithie makamiona na mamikenere ikirika. Ri mwathani amukira mahaki maitu no tutongie muno kinya aria menja wa bururi Ngai utuconnect na thĩ yothe turute wira wa thamaki. Mwathani amukira maruta maitu ta ihaki mbere yaku thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twakurutira. Amen, amen. Alio the tuma na inyuĩ thĩinĩ wa online mwathani ya murathime na mwike wega. Until tomorrow early in the morning at 6 a.m. we usually post with you on our platforms. Ngai murathime na mwike wega, and let's keep the conversation going live there on Pastor Kinyanjui Joseph page. Na no ndimurie inyuĩ guothe twĩ thĩinĩ wa Facebook page. I know we are more than 22,000 there. Kama tutangithie thĩinĩ wa YouTube channel yakwa Pastor Kinyanjui Joseph, and then you subscribe there. You subscribe. There is so much going on YouTube. Area tari thĩinĩ wa Facebook. So we are uploading episodes, a lot of them, and we don't upload them on Facebook page. So we have two different platforms. Kindly subscribe Pastor Kinyanjui Joseph channel on YouTube. Na wakinya hau ona no uthie kinya VOG na Ngai nĩ gũkũrathima na nĩ gũgĩka wega. Thank you for the support and keep getting knowledge on that platform. Amen. Like to appreciate all their Facebook na YouTube by the grace of God. Thank you. See you tomorrow in the morning.